manene wekaga maundu matugi wekaga maundu matheru ukagegania ukamakania wekaga maundu manene wekaga maundu matugi wekaga maundu matheru ukagegania ukamakania wekaga maundu manene wekaga maundu matugi wekaga maundu matheru ukagegania ukamakania wekaga maundu manene wekaga maundu matugi wekaga maundu matheru ukagegania ukamakania wekaga maundu manene wekaga maundu matugi wekaga maundu matheru ukagegania Mwathani agocwo kanitha rekei turugame na iguru maguru maitu nigetha twambiririe service na rwimbo namba 1 rekei tuhoe ni twagutia Ngai na twakwambararia rucini ruru rwa umuthi. Thank you ni tondu wa gututua matigari ni wega ni tondu wa guturehe thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku ambaniriria na ithui Ngai tuohere mehia no twike wega no twarane hamwe na ithui na ria turirikiriria wega no twigucokeria ngatho wega-ini no tugino wa muruguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Andu a muthamaki andu othe a guku thi inagira Mwathani mumugoce mukenete twanirire ngumo yake uka tukunguhire Mwathani uka tukunguhire Mwathani Mwathani niwe mutumbi na turi kirindi giake ruru ruria areithagia na niwe murithi mwega uka ni andu othe tukunguhire Mwathani uka uka ni andu othe tukunguhire Mwathani tanyera ihingo ciake mukimukunguyagira mugathagie ritwa riake amu niguo kwagiriire uka uka ni andu othe tukunguhire Mwathani uka uka ni andu othe tukunguhire Mwathani tondu Mwathani ni mwega utugi wake ni muingi ningĩ nĩ wa kwĩhokwo ũka ũka nĩ andũ othe tũkũngũĩre Mwathani ũka ũka nĩ andũ othe tũkũngũĩre Mwathani gathahi Ngai andũ aya
Tumpigie Bwana makofi. Bwana asifiwe. Umothe ni muthenya wa mwanya muno kwa sababu Mungu ametubariki. Tuko na wageni kadhaa. Tuko na a very good friend of mine, Mr. Nginya. I can't remember your first name. Joseph Nginya, the church warden wa Sigona Church, na he's a family therapist, ni lecturer University of Desta, na ni lecturer pia wa Nazarene. Amekuja ili ndiposa aweze kutuhudumia, na he's a very great person ambaye Mungu amemtumia kwa diocese, kwa conferences, na najua kwamba Mungu atatubariki. Thank you so much kwa sababu ya kutuconsider in your tight schedule. Tuko na a team ambaye nitawaita baadaye. Mnaona watu ambaye wako na I think spirit ya orange, ya yellow bado tu inatufuata, because sasa kuna watu ambaye naona kwa service wako na scarves ya yellow. Nitawaambia, I want to keep it as a surprise, and then after that ikifika wakati huo nitawaambia what is going on. I don't know any other person ambaye amekuja akiwa mgeni other than a friend of ours, a very good. Kuna huyu mama ambaye ametoka Karura. Ni Karura? Yes. Any other person ametoka mbali, out of the parish? Nani mwingine ametoka nje? Kwa hivyo nyinyi wengine wote Mungu amewaleta kwa nyumba ya kushukuru Mungu because of that. Niko na team yangu ya lay leaders na muhoere kai wa mutha tondo mothe kuma aroshine arare na bad moods. So so mupige tunamkaribisha. Asante sana Kai. God bless you so much. Thanks. Asante. Alafu tuko na Jane, le leader Jane, Mama Shiko. Tumpige. Tuko na le leader Grace ambaye pia anatuongozea kwa service on behalf ya PCC. Nikataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha nyinyi wote kwa nyumba ya Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo. Na tunakushukuru Mungu tunapoanza hii service, uwe pamoja na kila mmoja wetu, utubariki na utusaidie na utuwezeshe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako Joseph ambaye Mungu umekuwa ukimtumia in this diocese and outside the diocese and also in the education institution, ambaye amekuwa akishape na akimenta so many people in his Mungu tunakushukuru kwa sababu ya team ile ambayo imekuja kufanya Thanksgiving. Tunaomba ya kwamba Mungu uwabariki, uwasaidie, uwawezeshe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na every person of us, oh God, kuanzia kwa PCC, myself, my family, na team ya pastoral team, God, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu tubariki tunapoanza hii service. Ubariki kwaya yetu wanapo lead na hymns. Ubariki ule ambaye anatupigia keyboard na ule anapiga a drum set, and every one of us, oh Lord, we pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu tubariki na utusaidie. Tunanyenyekea na tunasema ya kwamba tutaweza hii service bila msaada wako. Kwa hivyo Mungu ushuke na utubariki na utuongoze kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya, karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ, tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩrĩrĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No mũrugwo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrĩte na akamũrĩgĩra ninga akamwamũkĩra na akaringanĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, arĩa morĩte nĩ monekete, na gwega na ũtugi wake gũtũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ ma mĩoyo yanyu, na nĩ mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Ũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũrogia kwĩ Ngai ithe wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogia kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogia kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtwerũhagia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩre ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩakenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩakenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩakenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩre ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩakenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩakenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩakenetie. Tũikare thĩ tũthome ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, na ithomo rĩu rĩkuoneka kuma kwĩ Johana 10, the Gospel according to St. John's chapter 10, and we start from verse 10. Johana, mũtheru Johana, mũrango wa 10, tũthome hau 10. Mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye na athĩnje na onũhe. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kwaya ũkaimũgoce Mwathani na rwĩmbo. Ũkai inyuothe hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani. Ũkai inyuothe hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani. Nĩ anjĩtetia ngatũrathima, nĩ tũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩ atwendetia ngatũrathima, nĩ tũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno.
atuhete kiheo kia muoyo ni atwendete gaturathima ni tukimucokeria ngatho twina gikeno ni atwendete gaturathima ni tukimucokeria ngatho twina gikeno ni atuhete ugima wa mwiri kuri mwathani ni atuhete ugima wa mwiri thengio kuri mwathani ni atwendete gaturathima ni tukimucokeria ngatho twina gikeno ni atwendete gaturathima ni tukimucokeria ngatho twina gikeno. Mahore
Thank you choir. Ngai amũrathime. Rekei tũrũgame. Tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo karatathi 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontius Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kweherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tũine. Ithe witũ wewe igũrũ, rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ we ithe witũ wewe igũrũ, rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku Baba nĩ ũke, rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo, o ta ũrĩa Baba we wendete, rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ. Tongoragia na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya nĩ page 476 hau thĩ.
page 476 nĩ mũthenya wa kiumia wa 11 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ngai mwene hinya wothe na ũndũ wa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu nĩ ũhonagia mĩrimũ itũ o ũndũ ũmwe na wonje witũ. Tũteithie ta Petero tũmenye Jesu o ta ũrĩa atariĩ, na atĩ rĩrĩa tũkũmũũria na tũkũmũrĩa na tũkamũnyua, tũmenyage kũna atĩ tũrĩ agai a muoyo wa tene na tene. Amen. Amen. Amorata Jesu gotire ona umwe ukihonia mĩrimũ ya ngoro, gotire ona umwe. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Article 23 page 31. Tũhoe Ngai atũhe thayũ na tũhoe twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya, tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ. Ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ kũrĩ ũngĩ mũthingu take, gũtirĩ ona ũmwe, ĩmwenyia mũhoreri take, gũtirĩ ona ũmwe. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Page 33. Tũhoe Ngai atũhe wega wake twĩ hamwe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ tũthiĩte wega nĩgetha tũhingie kipindi kĩu kĩa mahoya. Nĩ ngwĩta praise and worship wa Njenga ũkai mũtũtongorie na praises 2 na rwĩmbo rwa mahoya, na nĩgetha mũtungatĩri aririkane bũrũri na kanitha na maũndũ marĩa mangĩ Roho wa Ngai ekũmũteithia. Karibuni. Tũrũgame kanitha tũgoce Mwathani. Itherũ kwĩna mũrata kana tarĩa Jesu rĩtwa rĩake, nowe mũndũ erigĩithia mũndũ mũnene ũmwendete, we gwakwa na igũrũ tũgoce geithio ciake, mũnene ũmwendete, we gwakwa na igũrũ goce Jesu.
Nataka Mungu aweze kuja in quietness. Nataka Mungu aweze kukuja wakati ambapo tumemworship and we surrender ourselves unto God. Nataka Mungu aweze kuja wakati ambapo una intercede. Wakati ambapo unamwambia Mungu, God, rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire. And if you don't know how to pray, kama hujui kuomba, ulie Ngai aweze kukufundisha ku intercede, akakufundisha kuomba. Ndio rĩrĩa wanyonirie kũhoya, you'll get happiness. Wina uhoro wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani. Mungu ambaye amekuwa akipigana vita igoro lyaku. Mungu ambaye amekufikisha pahali ambapo umefika, despite ya zile challenges umepitia. Mungu ambaye amekuheal na agatohe gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ. We are just a happy nation. After thutha ũkũrora thutha ũkona ũhotani mũnene mũno. As a congregation, as a parish, na zile mambo makubwa Mungu ametufanyia. So we have a reason ya gũcokeria Ngai ngatho. We have a reason ya gũkena. Tukamenya ati Ngai witũ, Ngai ũyũ tutungataga nĩ mũrũi mbara, na kuna wakati analemewa. We worship you Jesus. Mungu tunakuabudu, tunakushukuru. Tunajiweka kwa mikono zako Mungu, tukisema kwamba Mungu unastahili. Asante Mungu kwa sababu of each and every one of us, oh God, this morning. Ambayo Mungu, we are just feeling so excited, so happy. Mungu asante kwa sababu ya kuprovide school fees ya watoto, chakula. Mungu asante kwa sababu ya kutupatia peace of mind and peace of heart. Asante Mungu kwa sababu ya kutupatia that revival. And especially in this month, yes, September, ambayo indeed is a month of outreach. Mwathani, thank you muno, thank you muno, thank you muno. Kwa hivyo kwa wakati ambapo tunaanza this journey ya kusharia uthio waku, at any single moment, kuna mtu ambaye amebisha akakosa kufunguliwa, kuna mtu ameulizia na akakosa kupewa. We are blessed. Vile ulituambia through Haggai chapter 2 ya kwamba from today henceforth I'll bless you. Na tuadeclare congregation ya St. John's Memuto that we are a blessed congregation. We are blessed families. We are blessed people kwa sababu Mungu ametubariki. Asante kwa sababu ya everything ambayo umetufanyia. Na asante kwa sababu of this month ambaye Mungu umetupatia good atmosphere. And many blessings ahead of us, oh God. Tuahoya Mwathani that once again utubariki. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mawe koma kuengai mageganya mono jirasha kusha udhingu nawe hoke kumoinge ojekaga mageganya nandode hagyo nake derireria gogotokia ana nena wewe ngai mo idamo the ogone kwodie jowe wehidowa pamoro no wene jodererie fafa dakonenge rangarweno taigo kona deru nana wenye jetereire gatoro mekangai diretana ondigete kanaka nogyo nenye onchekago ma ondome katandone
njũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Kama kuna mtu in the course of the week amepeana kwa PayBill, unaweza pia kutujoin. Nimekuwa nikiwakumbusha kwamba ukipeana kwa PayBill usisahau ya kwamba on Sunday wakati tunaombea watu wa 10% unakuja ili ndiposa Mungu aweze kukubariki. Kwa hivyo kama umepeana through the PayBill unakuja, na kama kuna wale ambaye Mungu anakuongelesha saa hii upeane 10%, it is not late, nitakuombea kama tulinkadiri wako. Na wale ambao wanatuangalia online kwa YouTube, kwa Facebook, wale wako locally, wale wako overseas, tunawaweka kwa mikono ya Mungu tukijua kwamba vile mmesikilia hii ministry, Mungu atawashikilia wakati wa in times of need. Kwa hivyo congregation, tuamini na tuweze kuombea wale wapendwa wamekuja hapa. Sometimes wakati mtu anapeana 10% anapeana kwa sababu ndio tutao kushukiria Ngai ngatho kwa sababu ya many miracles na providence ya Ngai. Na kuna wale ambao wanatoa 10% wanamtolea Mungu wakidea, wakimwambia God, umetuambia ni Malaka hii ujaribu na mimi utanifanyia ABCD. Na kuna wale ambao wana trust Mungu kwa sababu ya kuanza businesses, wa kuanza visions, wa kuanza kitu. Tulikuwa tunashare na my brother Joseph asubuhi nikimwambia kwamba I've been burning inside me nikiwa na vision and I don't know and I'm confused, and same applies na wale wako hapa kwa altar. Kuna wale ambao wangetaka kuanzisha projects and they don't have the courage ya kuanza. Anza kuconceive in the name of Jesus. Anza kuamini by faith katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo Yesu alikuta ule mtu for many years amekuwa kibeg, na Yesu akamwambia only one word, arise and go, katika jina la Yesu. Na kwa hivyo anytime tukikuja kwa altar, our life get transformed. Tunakuwa watu tofauti. Mungu analeta instant healing. Mungu analeta instant peace of mind and peace of heart kwa wale ambao hawalali, kwa wale ambao wako na stress, wale ambao wako na pressure inapanda ikishuka. We take authority katika jina la Yesu, that through the word of God tuko na uwezo ya kucontrol everything, the power above earth. Oh Lord, Mungu ametupatia ya kwamba tunaweza simamisha na inasimama, tunaweza fungua na inafunguka katika jina la Yesu. Kwa hivyo wale ambao marasha manyana mpara dhini wameshe yao, anza kupokea peace na anza kupokea ya kwamba unajua ya kwamba ukienda nyumbani things will be okay, things will change in the name of Jesus. Tuehokaga Ngai oria oturaga moyo, and our God is a miracle working God. Anza kupokea miujiza, be it financial breakthrough. Mungu akona uwezo ya kukupatia miujiza even financially. Anza kuamini Mungu, anza kuembrace katika jina la Yesu. The Bible says that when you take one step, Mungu anachukua 7. Mungu anachukua 7. Mungu anachukua 7. It is just your work kuchukua a step of faith katika jina la Yesu Kristo. Wala hawana hope, anza kuchukua hatua katika jina la Yesu Kristo. And I believe ya kwamba Mungu atatenda katika jina la Yesu Kristo. Wale hawana courage ya kuanza businesses, Mungu atakupatia capital. I don't know pahali capital itatoka, lakini God will do a miracle katika jina la Yesu Kristo. Na ndio tunaimbaka, I don't know how you did it, but you are a God ambaye ana turn things around for our good katika Yesu Kristo. Na wale ambao wanafuatwa na madeni, wale ambao wanafuatwa na issues, wale ambao hawajui what to do, we serve a God ambaye ako na miujiza, ambaye ana turn things around for our good katika jina la Yesu Kristo. I want to trust God for a miracle today. I want to trust God for healing. I want to trust God ya kwamba hii altar isiwahi kuwa place ya kawaida, ya kwamba kwa hii altar mtu atapiga magoti na awe free
and free indeed. God, I pray in the name of Jesus. Asante kwa sababu ya kusikia maombi yetu. Asante Mungu, because you are a God ambaye anatu set free from every bondage. Kama tumefungika mafikira na tumekuwa stagnant in our lives, you are a God ambaye anatu set free, na tunakuwa na joy na tunakuwa na excitement na motorere wakage na shama. Lord, I pray in the name of Jesus ya kwamba kwa siku ya leo, let be there a testimony in our lives katika jina la Yesu. Na wale wamepiga magoti hapa, ukiwa transform, kanisa inakuwa transform. Ukiwa blessed financially, this church haitakuwa ya kawaida. Ukiwa inua, this church haitakuwa ya kawaida. And when families are healed, na magagi anagi keno kanitha yankai ikatweka kanitha yake keno. And Lord, I pray in the name of our Lord Jesus Christ ya kwamba watumishi wako wabariki, wasaidie, wawezeshe. Some of them wamepeana 10%, they only they had makade ya ngai ya kwamba Mungu umetuambia tukijaribu na tumekujaribu. Lord, I speak to it katika jina la Yesu. Wherever the miracle is going to come, Mwadhani wasimame tu waseme ya kwamba tulipeana whatever I had, na Mungu ukafungua njia na ukatransform my life. Mungu wangu wa mbinguni, katika jina la Yesu, bless. Wabariki, wainue. Manake we Mungu mwaminifu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Muende mukae. Amen. Thimira wira wa moko makwa na uhigitumi ya gukenereruka Ngai murathimi rathimagĩra rĩo kwenda Ngai murathimi rathimo rĩngĩ. Watu wa birthdays wangekuwa wanakuja, watu wa birthdays wangekuwa wanakuja, watu wa anniversaries wangekuwa wanakuja, alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa. Birthdays na anniversaries. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Damaris. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Damaris. Happy birthday to you. Mwalimu, I know unampenda mtu wako. Mbona leo hujakuja kumshikilia wakati wa birthday yake? Ama huko mnunulia cake? Did you buy a cake for her? Na utuweke honest mwalimu. Today. Pigeni magoti niwaombe. Mr. Gaveto is a very special person kwa sababu amekuwa church warden for many years in this congregation, and he has just been a very huge blessing. Kwa sababu ya the current leadership wanasaidia naga, he is always available, and they are a huge blessing to all of us. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya hawa wapendwa, and especially kwa sababu ya mom ambaye na celebrate her birthday. We pray God ya kwamba Mungu umpatie miaka ya kuishi, miaka ya kufurahia kwa ile kazi ambayo umewapatia, and especially kwa Mothers Union, kwa choir. I pray God ya kwamba Mungu mbariki na kazi yao ya shule ambayo Mungu imekuwa ikigrow from one glory to the other. We pray God ya kwamba Mungu huwabariki na watoto wao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba kwa sababu ya donation ambayo wametoa kwa sababu ya kucelebrate their birthday. Lord, I pray ya kwamba Mungu wabariki, wasaidie kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Asante. Happy birthday dear Damaris. Happy birthday dear Damaris. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday dear Damaris. Nikki, Rose, Nikki, or any other person. Nikki, yutomaga watu wakiwa old, they don't hug each other.
Mr. Kafudia. Happy birthday. Tondo, you know, we lead by example, right? Adhuria kanitha, they lead by example. Ni sawa? Kwa hivyo labda Mr. Gaveto na mama wamesahau mambo ya hugging. Mr. Kafudia, do you mind to teach them? Wacha nikuja karibu. Sorry? I know exactly. Hebu muonyeshe vile inafanya. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Damarisa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Damarisa. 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 Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday dear Damarisa. Amen. Asante, tumpigie Bwana makofi. Thanks. So we are so blessed. Mungu ametubariki. Last Sunday wakati nilikuwa ninawaambia ya kwamba this church, it's a very blessed church. Mungu ametusaidia sana. Tuko na wapendwa wetu wa hii congregation. Mnajua kwamba tumemaliza 2 elections na wamekuwa in a marathon. Kuna one of our congregants ambaye alikuwa anavai kwa MP, and then alafu tuko na 2 of them ambaye walikuwa wanatafuta positions ya MCS, na by God's grace wote wako kwa congregation apart from Wamboi. Najua kwamba kuna siku atakuja. Wamekuja tu purposely kuambia asante kwa sababu ya kuwaombea. Wamekuja tu purposely. Wamekuja tu basically kuambia ya kwamba tumewaombea. Na nilikuwa nimewaambia kwamba you know it is a God. So nataka kumuita Ndongi Gethuku kwanza akuje atusalimie na thanks. Ama utatumia mchungaji wako? Are you okay with that? Ama utumie hii? I'm okay. You're okay with that? Are you okay? So. Murega kanitha. Hamjambo nyote. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũkinyiria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa gũcokeria kanitha ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo manyitĩrĩire thabarĩ ĩno ngoretwo ya gĩsiasa. Njuge nĩ ndathire thabarĩ ndaihu, thabarĩ itarĩ ndagera rĩngĩ tondũ rĩrarĩ rita rĩakwa rĩa mbere kũrũgama. Kuguo shukrani kwenu nyinyi wote. Nĩ ngoretwo thabarĩ-inĩ ya ũrũĩrĩri wa ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na ngathiĩ thabarĩ physically bũrũri-inĩ mũgima kũndũ guothe. Na ũrĩa ndĩrakĩĩraga nĩ kuuga atĩ andũ acio ndũire ndũagĩrĩra, andũ acio matũire njera twanarũĩra kuma Freedom Corner, andũ acio twanatũra tũrũagĩrĩra kuma Gĩthumo, kuma Garissa, Mandera na kũrĩa kũngĩ, andũ acio nginya niĩ mwenyewe itoĩ, na magacoka kũrekererio na magacoka kũgĩa ihoto ciao. Rĩu ndĩrakĩĩraga ngwenda kũrũĩrĩra arĩa njũĩ. Na thabarĩ ĩyo ndĩrarĩ njũru, ĩrarĩ thabarĩ njega, nĩ ĩrandutire maũndũ maingĩ mũno. Ĩrandutire wa mbere kwĩhoka Ngai. Ĩranduta atĩ Ngai nĩ aheaga mũndũ hinya. Ĩranduta atĩ Ngai nĩ ateithagia mũndũ kũmenya nginya kwaria kũrĩa itaroĩ atĩ no hote kwaria mbere ya andũ. Ĩranduta atĩ kwĩnyihia nĩ ũndũ wĩ bata mũno. Na thabarĩ ĩyo ĩranduta maũndũ mangĩ maingĩ ona itangĩhota kũgweta. No ũrĩa ũmwe ingĩenda kũgweta nĩ atĩ nĩ ĩrandutire kũmenyana na andũ. Na kũmenyana na andũ itarĩ ndeciria no ngorane nao.
Kavete itu ugu ihana ni tuonaga ge kanini muno. No kavete ni nene. Kavete ni 10 km square ndathimire. Ngithie kuonio mihaka kureri na kuimenyera haria njagire ni kuhoera kura. Ndamenya ni 10 km square. No kavete ina andu hakuhi 40,000 people. Na ndageragia kana mundu agetha kura ageragia gucemania na andu acio othe uhote kumariria uhote kumahecera ciaku uhote kumaiguithia uhote gutuma makwende na makunyite mbaru na aingi ni marekire uguo kuguo thavari no indutite kumenyana na andu aingi muno na ndiragia na arata aingi muno kuma Kanyongo Kahinga-ini Ndongoro Mararo kungi gwitagwo Waboga kundu kuingi na kuria guothe ndathiaga ni ndahinguragirwo mirango. So I also thank our people of Kabete ni gukorwo manyitite mbaru na gukorwo manyumiriirie thabari-ini iyo ya gisiasa. Undu ucio ungi ngwenda kuga ni ati ni ndirerutire undu ungi. Ndireruta ati siasa ndikwenda marakara. Ugikoi mundu wa marakara basi siasa si yako. Tondu ni uguthie ukaigua ciugo ugathie ukaigua mundu agweta undu na undu ucio ungithie urare naguo undu ucio ni ugukugia muno muno muno. Riu koguo ni ndirerutire o ta uria twaiguire mwana siasa umwe akiuga usiweke siasa kwa roho weka kwa lungs. Niguo wahota wakinya handu ukahuhukia uhoro ucio gathira na riu hau ni hodi. So with those few words I want to congratulate my sister Grace Wanjiro Hinga. I want to congratulate you for a journey well traveled, for a journey that I would say confidently has taught us a lot of things, and for a journey that has showed us that actually Mwimuto, like the good Reverend said, is a very blessed village because we have got leadership and bado tuko na stock. So I want to congratulate my sister. I also want to say, maundu maria ndirathiaga ngiraga andu, maundu maria ndirari na mongoro-ini yakwa maguteithia Kabete, sera iria ndirendagia nemwe itegucokera irari ya public participation, andu makorogwo makihusicwo maundu-ini ma development, na sera iria ingi ciothe ndirendagia cia kunyitithania andu a Kabete. I now do hereby in front of God and in front of church and in front of the people donate my I donate my manifesto to Grace Wanjiro Hinga so that she can lead, she can use what I had, and so that you can make a better leader even than you had thought about. So Yende wapi Kabete we, yende mbele, yende wapi Kabete yetu. Oh yende wapi Kabete we, yende mbele, yende wapi Kabete yetu, yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. I think the last thing that I will say is that I also donate that song to you. Hiyo wimbo nilipewa na watu wa Catholic na nikawauliza ule mama Kamau ambaye anaongoza pale Catholic St. Joseph, can I use this song? Na imekuwa very well received. So thank you so much Gasheri. And I donate that song as well to you. And finally, I would want to, can I hug my wife? Ningetaka wale hawakumjua last time to introduce my wife Nduta. Akuje na usalimie watu dakika moja. Murega kanitha, murega rege. Ona nie ndi mukenu ni gucoka haha rege na ndirahoya oguo twoka na thayo gucokia ngatho
Kabete yetu iende mbele kwa amani. Ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele. Thank you very much. Thank you very much, Mwemuto. Thank you very much, our Reverend, for giving us space, for giving us the forum, for giving us the stage to express ourselves politically. And thank you, I love you. Nyinyi wote, nawapenda sana. Unajua kwa kanisa inakuwaga na protocol, na also in the political world inakuwaga na protocol, na kwa hivyo vile Ndongi Githuku amekaribisha mheshimiwa, kwa hivyo sasa I think that is the protocol, na I salute you sir. Mungu akubariki sana. Odengai wekaga aria othe makwi inguraha magegania na dashaku. Thank you Ngai urotuge. Thank you Ngai urotugira. Thank you Ngai urotugira. Akiumira mari othe. Thank you Ngai urotugira. Eo timu ena hinyama. Thank you Ngai urotugira. Ninyonete Oria Ngai wekaga aria othe makwihokete ikuraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai urotugira. Ninyonete Oria Ngai wekaga aria othe makwihokete na niĩ nĩngũmĩkũraha magegania na tha ciaku. Thank you God. Thank you Ngai kuhoya uhe ũhotani. Thank you Ngai urotugira. Ũkĩhe hinya wa gwĩka campaign. Thank you Ngai urotugira. Ihara aega makĩnyita. Thank you Ngai urotugira. Nĩnyonete Ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai urotugira. Ũkĩhe kura ciothe cikĩigana. Thank you Ngai urotugira. Arata akwa makĩnyitĩrĩra ma. Thank you Ngai urotugira. Andũ a nyũmba makĩnyitĩrĩra wega. Thank you Ngai urotugira. Na niĩ Nĩnyonete Ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai urotugira. Nĩnyonete Ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai urotugira. Mũtungatĩri Tino, leaders aitũ a St. John's, athuri a kanitha a St. John's, ashiriki aitũ a ACK St. John's Mwemuto, coordinators akwa a Mama Yo campaign, mũrĩega thĩinĩ wa Ngai. Mũrĩega rĩngĩ. It's such a wonderful moment. I pray God that you will not be emotional. This is the time that I've been waiting for the past 15 years.
from the year 2007. Na nigoretwo ngihoya Ngai such a big journey. Na nindacokĩria Ngai ngatho nĩ tondũ my young brother Blow Githuku nĩ agerera njĩra ĩyo na igua nĩ njĩra nditũ na nĩ njĩra ĩkoragwo ĩ nene. Nĩ njĩra nditũ kuma mwaka wa 2007 rĩrĩa ndambirie kũhoya gĩtĩ gĩa Kabete na ti niĩ ndĩraheire nĩ Ngai ũraheire gĩtĩ kĩu na aikari a Kabete othe maraiguithanĩria atĩ nĩ mekũhe mĩaka 5 ya kũmatungatĩra ndĩ MCA wao na koguo Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũnenehia. O tũrĩa ndakũhoire kiumia kĩa mweri 5 atĩ ũngĩkahe hotani nĩ ngoka gũgũcokeria ngatho Mwathani na nĩguo ndoka gwĩka Jehova Ngai witũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mwega. Nĩ nyonete wega waku Ngai na nĩ nyonete tha ciaku nyingĩ mũthamaki witũ na nĩ tondũ woguo Ngai amũkĩra igongona rĩrĩa ngũkũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai witũ mbere yaku nĩgetha Jehova Ngai ũndongorie na ũnjĩkage wega mbere ya ndungata yaku Tino ũrĩa ũkoretwo mwĩhokeku. Thank you Jehova Ngai. And before we pray, Reverend Tino, I want to pass my gratitude to the people of the ACK Church Mumto. Andũ aitũ rĩu nĩ ndoka rĩu ũcoru nĩwe wakuru nĩ tũima mahoya-inĩ. Andũ aitũ nĩ ngenete rĩu ikarai thĩ hanini. Nĩ mũthenya mũnene na mũthaka na mũthenya ũrĩa ingĩkenda kuona na ũrĩa mũndũ wothe angĩkenda kuona thĩinĩ wa mũtũrĩre wake rĩu muoyo. Mĩthenya ta ĩno ti mĩoneki na nĩ mũthenya mwega na mũthaka. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria Ngai ngatho oro rĩngĩ na gũcokeria ngatho mũtungatĩri witũ Reverend Tino na inyuothe nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa mũtũnyitĩrĩire gũthiĩ. Ti therũ gũkorwo na ciana cia mahatha thĩinĩ wa itũũra rĩmwe. It was very challenging even to you, our people, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩigire nĩ Grace kana nĩ Bro. Nĩ tũramũtochire thĩinĩ wa meciria manyu na mũrakorwo mwĩ gatagatĩ-inĩ ka hatĩka cia kuona ciana ici ciarĩ nĩ cianyu. No nĩ tondũ wa Ngai nĩ arokire Ngai na aratũhe ũhotani ndanatũconora tũrĩ andũ amwe mũto. Tondũ korwo nĩ mũrarora ũrĩa ithurano icio cirathire tũrarĩ na ciana 4 iciarĩtwo nĩ inyuĩ. Ambai mwĩhorera rũhĩ karũheni na kangĩ mũciarĩte atongoria. Nĩ tũrarĩ na mũtumia ũgwĩtwo Skim mũirĩtu witũ. Nĩ tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Eda mũirĩtu witũ. Nĩ tũrarĩ na Grace mama yo nĩ wocio na nĩ tũrarĩ na Bro Githuku. Na Ngai witũ ite icio ciothe ndanareka cithiĩ nĩ aratũtigĩirie kĩmwe. Rĩtwa rĩake Ngai arogocwo. Thank you kũrĩ Ngai. And to you my coordinator before the Lord, I want to say thank you. Nĩ mũnyitĩrĩire. Nĩ tũrathire rũgendo rũritũ na inyuĩ na tũrainũkia ũhotani. I want to tell you the people of Mwemto ati ũhotani ũti wakwa, and I repeat, ũhotani ũti wakwa nĩ wanyu andũ aitũ. Ũhotani ũti wakwa nĩ wanyu na nĩ wa andũ a Kabete. Ũhotani ũyũ nĩ wao na niĩ nĩ ngwenda kũmwĩrĩra ciugo iria ndaeranĩire rĩrĩa ndarĩ haha atĩ mũtikerira gũthura na ndikamũconora. And to you my brother Bro Githuku, nĩ ndakena nĩ tondũ nĩ wanengereria baton na makĩria wetĩkĩra defeat, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ matũraga maregaga na defeat na kĩrĩa mekaga no kũrwara mararwaraga psychologically. Marwara dream yao ĩgathirĩra hau. Dream yaku ndĩnakua still on. Kwĩna mawĩra maingĩ na mawĩra nĩ tũkũruta. Angĩkorwo waimĩrĩte nĩgetha tũthiĩ tũgatungatĩre andũ aitũ a Kabete, together we can and together we will. Na inyuĩ andũ aitũ nĩ hĩndĩ twambĩrĩria wĩra. Nĩ ngũkorwo ngĩcoyo in anytime from now, maybe the first week of September. Kĩrĩa ingĩmũhoya the support. Ũtongoria nĩ mũritũ, ũtongoria wa mũingĩ. Na mũndũ wothe wanathurwo gĩtĩ nĩ oĩ ũtongoria nĩ mũritũ. So kĩrĩa ingĩkĩmũhoya andũ arĩa mararĩ kambĩ ya Blow, o toguo Annie and Blaze,
Even you people come and bless me. Eke iturute wera na wera woneke. Agikorwa turare for the benefit of the people of Mwemuto and the Kabete people at large. Okai nigenda tuhote kuruta wera. So I welcome you to my camp na nego mwamukire na ngoro imwe theru. Undu ucio ungi mutungatiri tino ndungata ya Ngai ukoretwo na ithuĩ nginya mathiko-inĩ macakaya-inĩ ũgatuhe gĩtĩo kĩrĩa gĩgitũ. Ngai witũ akũrathime mũtungatĩri witũ. Leaders aitũ nĩ mũkoretwo na ithuĩ na nĩ mũkoretwo tũmũnogetie mũno ona mũgekora mwĩhatĩka-inĩ mũkĩrigwo mũgwĩka atĩa. Ngai witũ atuĩke wa kũmũrathima na kĩo gĩtĩ gĩkĩ. I also dedicate the seat to the people of Mwemuto. Tondũ with this korwo kura cia Mwemuto itinagũthwo block ĩrĩa yagũthirwo, andũ aitũ gĩtĩ gĩkĩ gĩtinainũka. Andũ arĩa mwabuatire ithurano icio nĩ muonire ndarĩ na mwanake warĩ ng'ong'o. Even blow was not a threat. I know inyuothe nĩ mwĩ threat ĩrarĩ ĩrĩkũ na nĩ mũronire. Mũndũ wa Kabaka, mũndũ wa Mũhu nĩ mũreyoneire ũrĩa kũrathire. Koguo rĩ, ĩyo nĩ gĩthomo tũrathomire ithuothe na ngwĩciria next time athuri na atumia, opinion shakers and shapers in this village, nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ tũgũikara thĩ na inyuĩ. Charles Thairũ, Biuta, nĩ tũgũikara thĩ na inyuĩ nĩgetha tũhote gũ shape the future of this great village ĩrĩa Ngai atũciarire na tũkĩrererwo kuo. From that, ndirĩ na maingĩ tiga kwĩra Ngai thengio na kũmwendithĩria mũthenya mwega na kũmwĩra nĩ thengio ro rĩngĩ, ngamwĩnyihĩria andũ aitũ na harĩa hothe tũkuona ũteithio ũrĩa tũngĩteithania nĩ tũgũteithania na inyuĩ. Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime. God bless you so much. Asante sana. Nitapewa basket ya kuweka this donation ya Thanksgiving, and then alafu tukishare tutawaombea, and then alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa. Asante sana. And bro, if you don't mind, unaweza kuja with your wife too na any other person. Eda ako mama yake ako mamako, I think nilikuwa nimemwona. So kuja na kama mam ayuko Karanja People's Warden anaweza kuja on behalf, because Mungu amekuwa akiwasaidia. You don't need to nini. So ama pengine ulikuwa okay, good. So ili ndiposa tuweze kuwaombea, kushukuru Mungu kwa sababu mheshimiwa na bro na Eda wamekuwa kwa this congregation. Mungu ameweza kuwasaidia, na kwa hivyo tunataka kuwaombea very special prayers because of that. Alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa. Mnaweza kneel. And then alafu tusimame tusomea Zaburi 100. Zaburi 100. Zaburi ya 100. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ, tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ andũ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo, mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake. Nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega na ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Ithe witũ arogocwo, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Amen. Hamungesumbuka because immediately nikiziombea tutaziweka pale, alafu watu wa congregation wataisidikisha. Kuna wimbo ambaye nilikuwa nataka kudedicate kwa this leadership team ya Honorable Grace Hinga, Honorable Bro, the wife na family, na Honorable Eda. Mungu amemsaidia pia, na najua kwamba we are so much blessed St. John's kukuwa na such kind of leaders. Na Mungu akaamua kwamba tutaenda mikono tupu, na aka make sure kwamba hii kiti imetoka vile nilikuwa nimeambia on Sunday, imetoka ngambo ile imekuja ngambo hii, na tafadhali nisisikiwe na ngambo ile. Alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa. Tunyoshe mikono ili ndiposa tuweze kushukuru kwa sababu ya wapendwa wetu ambao Mungu ameweza kuwapigania
You just speak a word for them ili ndiposa tuweze kuwabariki na tuweze kuwaombea. Asante sana kwa sababu ya bro, kwa sababu ya initiatives, kwa sababu ya objectives. Mena your wife and your family na wale ambayo wameweza kukusupport na Mungu ameweza kutusaidia ili ndiposa muweza kusupport Honorable Grace Hinga wakati huu akicarry on the mantle ya MCA Kabete Ward na zile kazi zingine zote ambayo watakuaga nazo kwa assembly. Na najua kwamba Mungu atatubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ngayuiguaga mahoya ambayo Mungu unasikia maombi na una implement. Mwathani, thank you muno niondu wa St. John's memuto ambayo Mungu, not because we are so special, lakini ukatupatia leaders in this congregation, oh God. Na Mungu ni asante kwa sababu wametumia resources zao, wametumia time yao, makagiana a very stressful time, makagiana sleepless nights, na out of everything, despite ya challenges zile zimekuwa, Mungu haukutuacha mikono tupu. Mungu ni asante kwa sababu ya kutupatia MCA in this congregation ya St. John's, oh God. Na kwa sababu Mungu, wakati ambapo tunaombaga tunasahau kukushukuru. Ndugata yako Grace Hinga amekuja kushukuru na akashukuru congregation, na through the very genuine and very good spirit maka impress na wakaweza kushikana na bro. Mwathani twakuhoya ili ndiposa Mungu, through the policies na through the objectives na ile vision wako nayo Mungu wetu wa mbinguni, waweze kumsupport Grace wakati ambapo ana carry the mantle na zile development objectives ambazo wako naso in the entire world, oh God. Mungu ni asante kwa sababu wakati ambapo wako kwa assembly ya Kiambu kutahitajika mtu ambaye atakuwa courageous ya kuaddress zile issues, oh God. We pray in the name of Jesus ya kwamba umsaidie Grace kwa wakati huu anapo represent the word ya Kabete, akifanya ile kazi ambayo Mungu umempatia. Asante kwa sababu ya watu wote ambao Mungu umewaleta ili ndiposa waweze kukuja ku witness thanksgiving yake Mungu. Asante Mungu kwa sababu ya bro, asante kwa sababu ya Eda. Wabariki Mungu kwa wakati huu ambaye Mungu mioyo zao wanafikiria what next. God, you are a God ambaye unajuaga what next and you know the best for us, oh God. Mungu ninaomba katika jina la Yesu Kristo, na kwa sababu you are a rich God, you always have so many things, wako na that burden ya kutumikia watu in this country, oh God. Open ways, oh God, in the name of Jesus, because you are a faithful God. Tunabariki this donation ambayo imepeanwa kwa sababu ya kazi yako. Uibariki Mungu na umbariki mheshimiwa wakati huu akicarry the mantle, akiaddress zile issues ambazo zinakuaga kwa community, akiaddress issues ya orphans, akiaddress issues ya old people, oh God, ambaye amekuwa very passionate for all her life, oh God, na akiaddress issues ya community, different communities, oh God. I pray kwamba Mungu umbariki na umsaidie na ubariki kazi ya mikono yake kwa sababu ni Mungu mwaminifu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba Mungu kwa sababu ya bro kwa wakati huu, kwa zile objectives na zile ideas ako nazo as a leader, I pray God ya kwamba Mungu umbariki kwa the way forward. Mungu naomba Mungu mfungulie njia. Mungu ni asante kwa sababu ya kumpatia peace of mind and peace of heart even after the challenges ambayo ameandago ya politics, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Ubariki kazi ya mikono zake, that everything he touches will prosper. Now through a successful man there must be a wife. God, I pray in the name of Jesus ya kwamba mbariki the wife wakati ambapo amemsupport the husband na watoto wao, Mungu wetu wa mbinguni, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na ninaomba kwa sababu of this larger group ambayo amemsupport Grace Hinga kutuweka MCA wa Kabete Ward, ya kwamba Mungu abariki wote wale wamekuja ku witness na the entire congregation, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wachani niweza kumwanoint. I pray for the faith of God, ya kwamba Mungu aweza kuleta the faith of God iweze kuwafafla in your life, na ndakurathima ndemo tugatiri waku katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. I bless your hands that everything you touch will prosper. I bless you bro through the anointing oil, ya kwamba Mungu akupatie favor in this country, that you may achieve the desires of your heart. And I bless you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. And I bless your hands that everything you touch will prosper and multiply. I pray that Mungu akubariki, akupatie favor na abariki kazi ya mikono yako
katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana, tuangalia congregation and then alafu congregation itakuja weza kusidikisha hii donation ambayo tumepewa Solomon. Alafu ili ndipo sasa tuweza kubarikiwa. Musikae, congregation inakuja kusidikisha, itawekwa kiti hapo. Alafu tuweza kubarikiwa. Kuna wimbo nilikuwa nime request. Kuna wimbo nilikuwa nime request. Kwa hivyo sisi wote tusimame tuimbie hiyo wimbo. Chini sasa, tukae chini. We are so excited. Mungu aweze kuwabariki, mkae chini. Ni ndo interest ya time. Mungu aweze kuwabariki. Asante sana. Congratulations mheshimiwa. And we don't take it for granted kuongea na mheshimiwa in our congregation. Mungu akubariki sana. God bless you. Tutapewa notices and then alafu tusikie neno la Mungu. Mwathani agocwo. Nimukenete? Ona mutiraigua heho ni ndona. Na muriega muno no muthi muri aingi. Andu mama yao mukage o uguo rucini tukahoya hamwe. Handu-ini ha thuria kanitha na mutungatiri witu ni tukumunyita ugeni thiini wa kanitha uyu witu. Muigue muiganiire na Ngai amwikage wega o muthenya. Ni turi na ageni. Tarugamai ageni itu. Kwaya mumakaribishe. Aria matugenagira
ti ageni aria matugenagira ageni aitu wĩigwe wĩ mũciĩ. Notice citũ ihana ũũ, One Hour with God ĩrĩ o kuo Jumaine kuma thaa ĩmwe kinya thaa 2. Nao senior citizen nĩ magathoma gũkũ Jumatano o mathaa marĩa mokaga ma thaa 3. Mothers Union nao no mũgathoma gũkũ Jumatano thaa 5. Andũ a kwamũrwo mũnyite haha wega, nĩ mũgacemania haha bara na Charity Jumatano thaa 1 nĩgetha mũthiĩ kũrĩa mũgathiĩ nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria kĩamũro kĩanyu. Jumatano thaa 1 haha bara stage. Family ya Samuel Karanja Sira na organizing committee nĩ matwĩtĩire harambĩ yao ya Damaris Waithĩra Karanja ũrĩa ũhurũkĩtio nĩ Mwathani, na harambĩ ĩno nĩ ĩrenda 2.5 million. Nĩ mũrĩtio na gĩtĩo, na harambĩ ĩyo gũkorwo kuo ũmũthĩ thaa 8 kũrĩa ACK St Paul's eno Matasia, na mũgeni nĩ niĩ nawe, na mathiko magakorwo kuo Jumatano. Koguo nĩ tũrĩtio na gĩtĩo tũmanyitĩrĩre. 2.5 nĩ mbeca nyingĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũka, na kũu marona nduma nĩ mekuona ũtheri, na maũndũ mothe nĩ megũcoka kũgacĩra. Nacio tũkamenyithia atĩ onake ithe wa Sira nĩ akoretwo atekũigua wega, na arĩ leader wa kanitha ũyũ mĩaka ĩrĩa ya mbere tũima kĩbĩcĩkwo ũguo, nake mũmũhoere nĩgetha nake Ngai amwĩke maũndũ mega. Kanitha wa St Mary's Gure nao nĩ matwĩtĩire retirement celebration ya leader wao ũretwo Jennifer Jerry Chege, ĩrĩa ĩgakorwo kuo Kiumia mweri 11 mweri ũyũ ũngĩ thaa 4, na nĩ mwĩtĩirwo na gĩtĩo. Na Vika Parish na Parish Council ya ACK Kĩgumo nĩ matwĩtĩire anniversary yao ya mweri 10, na noguo magakorwo na ũhoro ũcio wa gũcaria mbeca cia gwaka parish offices, na ĩgakorwo kanitha-inĩ wao mweri 9 mweri wa 10 thaa 4, na target yao nayo nĩ 2 million nĩgetha mahote gwaka wabici icio marenda gwaka. Ithuĩ family ya Joyfrey Jega wa Nyũtũ nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Duncan Mũnyua Jega Rigũ, kĩrĩa kĩronekire mũthenya wa ira thibitarĩ-inĩ ya Gaciĩ level 4. Nĩ gũcokerwo okay, tũkĩigino kĩu. He kĩrĩ na kĩmenyithia kĩngĩ, nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Rahab wa Ngarĩ Ngũgĩ Kagwathi, kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatatũ. Gwake nĩ itũra rĩa Kĩbĩcĩku. Nĩ mũkũrio na gĩtĩo mũnyitanĩre na family gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ mũthenya wa Kiumia thaa 9 gwake mũciĩ Kĩbĩcĩku. Mahoyo na mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine kana mũthenya wa kerĩ mweri 30 mweri ũyũ thaa 5 gwake mũciĩ Kĩbĩcĩku. Kĩmenyithia gĩkĩ mwamenyithio nĩ Moses Kagwathi Ngũgĩ. Icio nĩcio imenyithia iria twĩ nacio kũmũhoera kiumia kĩega. Ngai amwĩke wega na mũrathime na mũrikane kũhoera bũrũri witũ. Thank you Washiko. Ngai akũra. Kũheo rwĩmbo rũrĩa tũkũruta mũhothi wa kwĩendera naruo, no ruo tũkũnyita mũgeni kana mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ ũgeni naruo. Rose. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũyũ rĩ thĩ yothe mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru, na ũtheri ũcio noguo ũiyũre ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa.
rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na ngũina magĩrĩre ũkengi mwega wa Jesũ ũkũringĩte ngoro Jesũ athirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ngũgũithia kĩhatĩri-inĩ o ta nguo ndĩmbũku ũhumbe gĩkeno gĩaku hotage gũgũkumia ũcio ũcio wa igũrũ kũu wendaga njũke meciria ma ngoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩirie ũkengi mwega wa Jesũ ũkũringĩte ngoro Jesũ athirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira wathani nĩ ũkũrĩte o hamwe na indo ciakwa tawa ũcio ũtakĩirie nĩ wa gũkũgocithia nĩguo nyone andũ aku atĩ we mũhonokia wathani ũrogocagwo nginya tene na tene. Mwathani wa ũtugi nĩ twagũcokeria ngatho rũciinĩ rũrũ rwega. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtũhete indo cia kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mũthamaki mwega, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũciamũra na gũcitheria ikĩingĩra ũtungata-inĩ waku. Arĩa matanahota gũtambũrũkia moko mao nĩgetha marute mũhothi ũyũ Ngai witũ, twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmaririkana na njĩra ya mwanya, kũmahe mawĩra mangĩruta wa mũthingu, na nĩgetha Baba monage gĩa gwĩteithia na gĩa kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mũthamaki mwega, nĩ tũkũririkana bamĩrĩ citũ Mũthamaki, arĩa ti therũ economically mahatĩrĩrĩkĩte, na mona matirĩ kĩndũ mangĩhota kwĩgũrĩra gĩa kũrĩa Mwathani, aingĩ nĩ ahũtu. Jehova Ngai, ithuothe Baba tũririkane no tũrathime, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokeriei ngatho. Amen. Onjarahũre Mwathani, onjarahũre njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Onjarahũre Mwathani, onjarahũre njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ Jesũ nĩguo ndahaya ngoro-inĩ ũrĩ ũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahaya ngoro-inĩ ũrĩ ũkio waku. Gũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku na wega waku. Thengiũ nĩ gũtũhe mweke wa gũka nyũmba yaku nĩgetha tũigue kwenda gwaku Ngai. Thengiũ nĩ mahoya mahoetwo nyũmba ĩno. Thengiũ nĩ tondũ wa nyĩmbo cinĩtwo. Thank you, Father, even because of testimonies of success and also testimonies of acceptance, O God. As we listen to your word this afternoon, hingũra ngoro citũ na meciria maitũ nĩgetha tũigue kwenda gwaku. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Please have your seats. And as you do that, gwenda rũrĩa ũcio mũriganĩtie ũmũrie atĩrĩrĩ, why do you behave the way you do? Marĩria Gĩthũngũ. Wamuria. Mwĩre onawe ndũrĩ nyenje nĩ waragia Gĩthũngũ. Yeah. One morning,
muthuri mukuru ni aciareirwo ni mwanake munini. Mwanake ucio enjete tucuiri haha na agatigia undu anake maria enja njuiri miena magatigia tucuiri haha iguru. I'm sure you have seen them. Mwi muto no ta Nairobi koguo ni mumonete. Mohawk, atumia akoya ni moi witagwo Mohawk. We mwanake akira muthuri mukuru aingira compound yake akimwira atiriri ndokai ugai tondu ndirenda kuhikia mwiritu waku. Na mwanake ucio ni ariaga mira koguo ikaire ikaire mwe niri andu a mira githindu kiora makoragwo mahana ikaire mwe. Muthuri uyu akimuria ohana uguo uhikie mwiritu wakwa. Aria makiri daughters nie ni ndiairetu. Mwanake akiuga ni na to mira ndeaga actually mirare mutiuge nicio ndawa iria ciathe muno huthagira ni nyuaga bangi ni nyuaga karikari na ni ndiaga ingi cietagwo kubera. Muthuri akimwira uga no renda kuhikia mwiritu wakwa. Mwanake akiuga na to uguo ona ni hindi ndauma njera. Uga muthuri mukuru akimuria atiriri njera nakuo ri mutiuge wathiete weka atia? Mwanake akiuga ndathiete uga ngakora muthuri tawe ngamwira ndenda kuhikia mwiritu wake akiengiria ngimuraga. Lu takiuri ucio muriganitie ko niwe ungiekire atia what would you have done? And I think you are a very happy church. You are a very happy church. I'm very excited to be here. Jitagwo Joseph Ginyawa Keiro. Thomithagia faculty ya psychology university. Toguo mwirirwo ni murata wakwa Reverend Tino. Na thomaga kanitha wa ACK St. Luke Sigona. I work under the leadership of the Vicar General, Canon Mutonga, and by the grace of God, at this particular moment, I'm the one holding brief as the church warden. Na nigisemanirie na counterpart wako wa mwenoyo, warden wa guku. Thank you so much for your warm welcome together with the leadership of the church. Mutugatiri thengio muno for giving me this opportunity. Handu hatikoragwo he hahuthu tondu kuheo pulpit ni mutungatiri is not an easy task. Ni muri mwamanya meaning ya pulpit? Ni mwe pulpit yugaga atia? Pulpit ni riri tuma kanitha umuthi Sunday ni tuthiaga mawira-ini maitu biashara-ini na kundu kuu ni gukoragwo na magerio maingi muno. Ureri wa ciana, it's very difficult. Na ni tuingiraga maundu maingi mamwe maturutaga wega-ini wa Ngai na ti kwenda tukoragwo hi tukienda. Riu Sunday tukaga nigetha marima mau turaingirite ri those pits mutungatiri hari he pulls us from the pit, agatugucia. Nimwanyita? So he's attempting to pull us from the pit we had gotten ourselves into. Tadu kihinda giki gia siasa andu ni mararakarite muno makasiriko kwaria uru, wathie Facebook, na social media na Twitter, there's a lot of negativity. Na kire okuo oria Chebukati na Gulie marathi magispiraga the beans na cherera nake mwena oria na maundu make ukona andu ni marokanirira muno. Na most of us are Christians. Na riu twakiingira marima mau kinya makwiriganirwo tuoka Sunday, Reverend Tino pulls us out of the pit. Riu ni ndirakimugucia ndakimugucia muthi mwitikire.
Muthe nĩ niĩ heirwo wĩra wa gwĩka atĩa wa kũmũgucia marima mamũraingĩrĩte wiki ĩno mwakĩgucia mwĩke atĩa mwĩtĩkĩre. Congratulations, the new MCA, Grace Hinga. I think we have met. Do you do catering? Yes, Grace, yes. I'm sure now you remember when I say Sigona, you know, because we have given her work to mwisho wa mwaka tukoragwo na family Sundays, and I think for the last 2-3 years, she's the one who was contracted to gugiturugira na niurugaga wega. I'm sure we told you that and you know that. So, congratulations. May the Lord use you to serve this nation. God bless you. Our brother, that is leadership. When I saw you speak here, listening to those words coming from the bottom of your heart, your future is very brilliant. You can tell a leader by the way they yeah. So, I'm so sure that we are going to see you in the Kenyan map because of the humility and even the ability to concede. Koro presidential elections irathire uguo tuona haha ri gwiciria tungiri mbere kundu kunene muno, but we trust God to give our judges the grace to take us through to the next level. Riu ni mwakigwa thomithagio horo wa mitwe andu kwimenya ningiukire twimenye. Bwana asifiwe. No rio cio muriganitie ria kiari, why do you behave the way you do? Now, I don't have a lot of time, but I trust God to guide me. Giaria na inyue muthenya wa umuthi. Dutaga wira faculty ya mental health. Mental health ni kuga atia? The way we uria tu processaga kana uria tu diraga na mikarire itu na andu aria tukoragwo tugikarania nao. Na I am speaking today na gwabjia on a very sad note. To deda kuga Ngai niahete grace ya kuruta wira na some organizations, the World Health Organization, UNHCR, the Nairobi Hospital, the Danish Refugee Council. Na wira ucio wothe turaruta ni undu Kenya kuratuika niguo bururi wa kana no niracenjirie. We are the 5th most depressed country in Africa. Uguo ni kuga kwarorwo mabũrũri mena andũ mabũrũri mothe ma Africa maiguo marĩtwo raini. Kwarorwo andũ arĩa mena stress muno na depression, andũ arĩa mena makasiriko muno, atĩ no mũcemanie na mũndũ akwĩre ebu nichokoze, you see what I'm made of, you know. Kenya is number 5. Na kuratuika we are number 9, twina bakeda globally, they othe. Na studies imwe Kenya urauga ati half of the Kenyan population, nuthu ya a Kenya, mena kindu gitagwo clinical depression. Uguo ni kuga kanitha ino ngigayanio maita meri tari ngigayanĩria haha gatagati ndageria kũrora nĩ amena stress gũkĩra arĩa angĩ. Na ũngĩgayanio ũguo nuthu itũ tũgũkorwo twĩna a lot of stress, tũkuanĩtie maũndũ maingĩ mũno, na nĩ ngũmwĩra nĩkĩ gũtanarĩka. Na kũratuĩka athuri nĩ wagũmĩre mũno mũno mũno, tondũ kũratuĩka ũmũthĩ andũ 10 makua 8 ao marakorwo marĩ athuri, 2 tu no atumia. Na ni murakio ni mutiakionera ha ona atumia acio marehete MCA ithi duona stress matire, you know. Na ni ngumwira niki so kuratuika 8 out of every 10 people who die are men. So 8 men, 2 women. Na kwanza hidi ya COVID gwatuikire hari andu 10 aria makuaga 7 mari arume na 3 no mari atumia. Na kuratuika athurira mena atumia mwathani agocwo, na ni ngurehe ngeithi cia mutumia wakwa Esther ni anjirie ndimugeithie, koguo ni ndimutumia witagwo Esther na ciana 3, na athurira mahikanitie ngeithia yugo twe hamwe. Kuratuika athuri aria mahikanitie, statistics irauga kuratuika ati
twaga kwimenyerera, especially the way we deal with our emotions, twaga kwimenyerera, twaga kwetha njĩra cia kwĩiturũra maũndũ marĩa tũkuaga. Statistics irauga you are likely going to die, hena chance atĩ no ũkue, nake mũtumia waku Warden ũrĩa wendete barafu ya roho ũkue ũmũtige, na we wakua wathiĩ, after gũkua gwaku egũikara thĩ ĩno ya Ngai ya ngirini gatagatĩ ka mĩaka 25 na 35, no kũmũtigĩra indo ciakwa hihinyage Warden, you know. Waigua rĩrinda na mwathuri magĩkua atumia maugaga atĩ gĩ-stress kĩmwe nĩ kĩamba kĩehera tondũ tũkĩrĩ aritũ thuri tũrĩ aritũ na atumia nao to ahũthũ. Ĩro cio mũriganĩtie, you are not an easy person to live with, by the way, you know, you are not an easy person. Rĩu ũgagĩthiĩ Warden agatigwo akĩhihinya indo ciaku, no korwo nĩ ũramũkinyagĩra bureki mũno agacirĩa na ũru, akagĩra mwĩrĩ, agoka hĩtũkĩtwo nake nĩ mũndũ ũngĩ, nawe hatikĩrĩ ũndũ ũngĩka brother tondũ nĩ wathire, you know. The only thing you can do is stand in your grave, but you are gone. So it's okorwo nĩ ũkĩriganĩtie na mũthuri ta bro mwĩre brother ni kubaya, we have to really take care of ourselves. And what I'm telling our men is that if you are seated next to a man, please tell him this thing of dying premature deaths, we need to refuse it in the name of Jesus. And one of the things to weka ni empower. We need to empower ourselves so that we can be able to go to the next level. A very sad story, part of the reason why men are dying. Muthuri murata wakwa muno warutaga wĩra KDF. Muthuri very fit. Ithuĩ andũ arĩa marutaga wĩra military, they are very fit even in old age. He was about 50 years of age. Na nĩokĩraga agateng'era rũcinĩ, akarĩa wega, very good diet. Ndamwĩraga niĩ ngĩkinyia mĩaka 50, I want to look like you. But akĩanjia kũiguaga nda ĩkĩmũrĩa. Na athuri nĩ ũkĩũĩ gũtuĩkaga mwanaume niku kujikaza. Unajikaza hata pale ambapo hauhitaji kufanya nini? Gũtuĩkaga kinya gũthiĩ thibitarĩ maugaga nĩ umama. You know, we don't want to go to the hospital for checkups. And you're 40 years plus. So he started feeling pain nda yake. Rũcinĩ rũmwe akĩ-ignore, you know, medication ya gũthiĩ chemist akaheo dawa. Rũcinĩ rũmwe auma jogging agĩũka akĩinũka na ruo rũgĩ-persist. Na ateng'erio thibitarĩ, ndagĩtarĩ makĩmwĩra you have to go in for emergency surgery. Na aingĩrio theater, what was very sad, arutirwo tumor. Ndi ũrĩa tumor ĩtagwo na gĩkũno nĩ mũrĩa ndĩramine. Arutirwo tumor nĩ ta growth. Arutirwo tumor ya kilo 3 nda yake. 3 kg tumor. Mũthuri ũyũ ndaninire wiki igĩrĩ atakuĩte after that, because this tumor was even cancerous. Na nĩ mũndũ warĩ na medical cover ya mwĩtĩkĩrĩtie kinya gũthiĩ gũthondekwo nja ya bũrũri. No he karũng'athio tũkoragwo nako arũme athuri, and that is one of the reasons why we are dying. If you're sitting next to a brother, kama bro here, mwĩre brother, take your life seriously. Gwa mũtungatĩri reke ngwĩre o nawe, take your life seriously. It's very sad. Gũtuĩkaga mũndũrũme, men are likely going to die because of drunken driving. Nĩtuaga mũno nĩ ũndũ wa gũtwarithia ngari tũrĩa rĩu. Men are likely going to die because of irresponsible sexual behavior. Arũme nĩ megũkua mũno nĩ ũndũ wa kwĩingĩrania na maũndũ ma atumia aingĩ. Men are likely going to die because of stress. Na ti kwenda nĩ tondũ wa rĩrĩ, matihotaga kwĩitũrũra. Koguo mageragia gwetha njĩra ingĩ cia kwĩitũrũra. Na njĩra ĩmwe ya kwĩitũrũra nĩ gũkamata mũcuba. No wakamata brother, ũkĩraga rũcinĩ ũgakora mathĩna marĩa maratũmaga ũkamate
kai makiri oho matire marathie ruo koni uragikamata gogeka atia wakamata muno. So I am here because I want to tell you that the Bible in the book of John 10:10 yugaga atiriri ati Jesu okire nigetha tugie na muoyo na tugie na guo kuna. Na githungu yugaga atiriri that Jesus came so that we can have life in abundance. Na ndienda gukuria atiriri, when you look at yourself, warora muturire uria uraikara ri, no uge muturire waku wina abundance? Do you live abundantly? Uria muikaraga na muthuri waku, uria muikaraga na ciana ciaku ri, uria muikaranagia na andu uria muikaranagia nao ri, would you say you're living a life of abundance? Are you living together or dying together? Kuria muikaraga ta muri uguo. Are you living together or dying together? Muria tu na ndukamwitigire. Na he kiuria ndimuririe muranie. One of the reasons why tutiraikara miturire ya abundance ni riri. Statistics yugaga atiriri. Itanathie gwi statistics nyambe njuge atiriri. One of the things I tell my students in the university dimeraga, human beings are products of their socialization. Uguo ni kuga atia gima yumaga mutuine. We twakurora uria waragia, twakurora uria wikaga maundu uria wikaga, tutira need kumenya aciari aria makurerire. We can tell the quality of your parents by looking at you. Ciana citu ciathie cukuru, arimu matira need guka kuria nyina wa mwana kana ithe wa mwana we behave atia. Ungiona kihii kia wanu gigithie gitugugaga gikiuragia ciana ire ingi ni mujowe, you know, na ni kihii kia wanu. Kihii kiu he mundu kionete, most likely kionete u tondu mamu wao ndanginyua. Ona riu ria boy chao ndikoragwo na thina ati kionete baba wao tondu nyina ndanginyua. Kionete muciari na muciari no akorwo e male or what? Female. Ugiona kairetu karakiria aria angi kirathi kona andu makiaria kameraga we funga hiyo mdomo kubwa kama bakuli ya jera. There is someone somewhere who speaks like that, and most likely this could be the mother, this could be the father, this could be the house help, this could be maybe an elder sister or brother. Gima yumaga ke rutakire ucio muriganite atiriri nie ndi gima hana kurugwo na mutu uriku ta muri oguo ndamwira mwarie mukarania no ndi mwarimu tori ucio muriganite nie hana mutu uriku hana mutu uriku. Ndathoma iromo cia Grace Gadona akiuga we ni kabagara bro. Ndathoma iromo cia bro Dona akiuga we ati ni githii, you know. But that's to mean that how we behave has to do with where we come from. Let me now go to statistics. Statistics yugaga atiriri mecii yo turari ohoro wayo ri. I want to show you why we are not living lives of abundance. Nigata tukiuma guku ri ithe mutigitikiririe ndimugucie tukiuma guku ri tume na declaration ya kuga atiriri mirigo ni twaiga thi. We live lives of abundance. Muturire oti muraihu muno. Mundu ngiaugire atiriri you only live once, and that once is enough if you live well. Ruweta we are you living well? Mesio turari ohoro wayo kou mutu ucio turari ohoro wayo gutuikaga atiriri more than 80% ya meciria twakureire ikoragwo e dysfunctional. Dysfunctional ni kuga atia? You know, we grew up in chaos, right? And ndirona maitå gå arä a magätårarire na dysfunctional homes ciakoragwo atä rä rä hä ndä ä yo okorwo nä we må kå rå Reverend Tino mamu wanyu agä thiä ngwatanä ro ya Wednesday na hä ndä ä yo nä må honoku na nä athiä matu-inä na njä ra ya kwä rira agä thiä må cemanio wa Wednesday
na hii niwe mukuru na nuore ndorore ciana iria cirungu rwaku handu akwire kia wega tino wito ndukirore ciana watigaga wero atia Grace ni ndathie bro ni ndathie ngore muhagirite mwana muhagire mwana they would use the opposite of what they meant. You remember that? Okoni ikombe orathambia ahetie aigue ni cia guthana anagirire hari ari tino uraga ciothe ona iria cindiroruta urage nyukwa ni gitongania kugura ingi. Nderaga ciana ciakwa uria twahuraga uniform citu ukehurira uniform yaku na kuririkanio gutiari ati kia wega ati bro witu ndukihure shati ugaikora we mutheru ugithie cukuru eragwo atia iyo shati hata usifue iyo uniform usifue kesho utanivaa ukienda shule. Wathie wathaka tondu tene ni twagithakaga tutiatindaga na thimu ta ciana citu cia thikũ ici. Wathie wathaka wahuta woka nyumba ukiara mamu wanyu wi muhutu nigetha mamu wanyu akuririkania utigirie ciana cianyu irio ri weragwo atia uria ciothe no we na ndagu kugitonga giki uguo ni kuririkania uririkana we na ki ciana ingi. Nyonaga ciana gwitu mucii ni tukiranaga good night na have a good day magigithie cukuru na tugithie wira na tugakihaga noguo ndona guku mukihagana you are a very warm church. We no wahagirwo kiragwo have a good day ugithie cukuru baragwo atia Grace witu ugere bara gatagati ngari ni gukuone kweherera gitonga giki ukiririkania withambe weragwo atia leo hata msioge baba yenu atawalamba mkwe Wasafi akikuja jioni. Why were they talking like that? Because damaged parents damage their children. Our parents were damaged. They never healed from that trauma. Woni kugatiriri ni ma damage ro gutukaga history ya bururi ungi mithoma wega kuma hindi ya mauri. We are very bitter people, very sad people. Now one of the reasons igiragia tuikare muturire wa abundance ni maundu mau. Amwe itu haha kiria kiagiririe to progress tutuike kiria Ngai endaga tutuike ni maundu mamwe twerirwo. Wahingura kanua kwaria kwanyu weragwo funga hiyo mdomo kubwa kama bakuli ya jera. Hau niho twambiririe self esteem issues tondu ona kwaria tariki wathie kirathi ona we anja ukaremagwo ni gwika atia ni kuoya guoko ukona kana gaka ni gekirie atia. Very sad. Kuri amwe magikurire micii ciana imwe ciatiritagwo tari trophy child na aria angi matiritagwo tari insignificant children. Kwi mwanake wanjiririe ati we brother yake ni tawe wari Ngai kwao indo ciothe ciari ciake firstborn. Mwanake oni agithire Ruraya akihikia kairetu ama participate beauty pageants pageants na nikaregire kugia mwana maikarite miaka 15 gakiuga karenda figa ikare hana shufa ya novida gakirega kugia ciana ru mwana ke ucio aturaga ariragira kuria murimo. Brother yake gokumena sister yake matuire marigagwo niki giatumaga mami prefer our brother apart from us. Those things block us from abundance. You are a product of your socialization. You are a product of your socialization. Gima yumaga mutuine. Just that. Na niwega wiyuragia atiriri ni maundu mariko nderirwo ni maundu mariko ndakuire ni mirigo eriko nduire nguithitio ni aciari akwa kana ciana citu na ringi ndokire namo family-ini itu family yakwa ya kihiko ngirehe maundu njaragirie muthuri wakwa uria ndonaga mami akiariria u muthee wakwa na tokorwo uria mami aragiria muthee wake na tokorwo amwaragiria na machungu. Thiku ici ni riu
wonaga andũ nĩ mahũra wiki ng'ima matekwaranĩria na maraikara mũciĩ ũmwe nyũmba ĩmwe. Kwasa ithuĩ twĩna ciana nyinyi. Na tondũ atumia matiendete stress mũno nĩkĩo araigua nĩ maratũra mũno rĩ. Wonaga mwahũra wiki mũtarĩ mwaranĩria, mũtumia anoga nĩ gũkira, ona mũthuri nĩ aingĩra akageria ku break silence. No tondũ marakara marĩ ho agetua nĩ kana ka mwaka ũmwe karĩa kao ararĩria ona mũthenya aingĩra ũkaigua akĩara atĩrĩrĩ okorwo nĩ kahĩ baba, no korwo nĩ kairĩtu agakĩara mam usijali. Hĩndĩ ĩyo ararĩria kana aroreta mũthuri, usijali, wapende wasipende tutatoboa, lazima shetani ashindwe. Ũrigagwo mwana wa mwaka ũmwe amenyeire saitaniko. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrathecwo bini mũthuri. So the first thing I want to say, you are a product of your socialization. Number 2, you are either a man or a woman. You're either a man or a woman. Niki kiragiria tuikare muturire wina abundance. You are either a man or a woman. Twambĩrĩrie harĩa arũme. Arũme tukuraga muturire very confused because from the word go, you do not know, what is the right thing to do. Especially how to go horo kwĩiturũra. Tondũ wonaga before you become a man, the first thing you become a young boy. Githĩ tiguo? Wapanĩcwo wĩ mwana mũnini wĩ kahĩĩ kanini rĩ. Wambia kũrĩra rĩ, wĩragwo atĩa? Unalia aje kama msichana ama mama. Urerithia ati hata mũirĩtu. Waraga kũrĩra ukahũrwo rĩngĩ tondũ wĩna rũng'athio. So you are beaten for crying, you are beaten for, so you don't know what to do. What do you do with these feelings? What do you do with this pain? Hĩndĩ ĩrĩa wa express warĩra ũkĩerwo ndũbatiĩ gwĩka ũguo. Na kĩrĩa kĩracũngĩrĩra imwana citũ kinya kũnyitwo nĩ depression marĩ anini nĩ rĩrĩ. Ndagĩkinya rika rĩa teenage, ndakĩendana na kairĩtu gatia kĩmũrega, ndaramenya ka wega nĩ kwĩyaria kana nĩ gũkira. Tondũ arĩria anake arata ake rĩ, mamũthekagĩrĩra makamwĩra atĩrĩrĩ, brother, ukiwachwa wachika, kanyanga kubwa kubwa, alafu unaambiwa oga rudi soko. As if it's that easy. Is it that easy? Aria mwana tigwo ha tondũ mwana gĩtigwo rĩ, you know, mũno tanakĩhikania warden, ndigwĩciria mũtumia waku nĩwe wale wa mbere tokorwo he mũndũ, you know, wa gwĩkirie njarĩ. Can you imagine that pain? And our young men don't know how to deal with that. Na gũtuĩkaga kinya toys iria tũgũragĩra ciana citũ marĩ anini nĩ itũmaga script ĩyo yandĩke mũtwe. Okorwo wĩna kahĩrĩ ũkagũragĩra kĩ? Indo icio cia gũthaka. Tumagũragĩra toy gun, mũcinga, githĩ tiguo? What else? Ngari. Na gũtuĩkaga bro atĩ mũndũrũme wothe akoragwo ena desire ya kũgĩa ngari. No akinyia mĩaka 40 na ndũrĩ ũragũra ngari, wambagia kũnyitwo nĩ ga stress thĩiniĩ. Koguo kahĩĩ gaku kangĩkwĩra ũkagũrĩre toy car, ũkenaga mũno na thĩiniĩ unconsciously. Na nĩkĩo wathiĩ supermarket bro, wagũraga toy car, woka mũciĩ wĩraga kĩhĩĩ gĩaku gĩikare mwena ũrĩa, mũkambia gũikanĩria gakari gaka. No twarora mũno, mũndũ ũrĩa ũraikara na gakari gaka ti kĩhĩĩ gĩaku, nĩwe bro, tondũ thĩiniĩ waku ũrona tarĩ ngari ya biũ ũreka atĩa? Unconsciously, there's that part of you that feels like you're driving a real car. You get? Na mĩcinga ĩno na mĩbira ĩno na mĩithikiri ĩno tũmagũragĩra rĩ, gũtuĩkaga for us boys ndĩtũteithagia kũmenyana wega, ĩtũmaga we become competitive, we compete against each other. Nĩkĩo wonaga arũme rĩ, in old age kana mĩaka-inĩ itũ ya midlife ũguo rĩ, we are very very competitive people. Ũngĩthiĩ ũikare handũ arũme maikarĩte thĩ, matiaragia mũno ũhoro wa atumia ona ciana ciao. They talk about significance. Maragia ũhoro wa cukuru iria mathomeire,
taru marari uhoro wa Supreme Court uria marona gugathie, uhoro wa broti kuria irendio, uhoro wa expressway mbeca iria iraumire, na he mukoragwo we mujuaji akoragwo na facts ciothe haha. No atumia ongigathi haria makoragwo maikarite maragia uhoro wa athuri ao, ciana ciao, aciari ao. Niki tondu warora maria nini toys iria tumaguragira ri, they encourage them to nurture. Atumia maguragira okay? Dolly, Barbie dolls. What else? Teddy bears. What else? Tuindo twa kurugania. Aya kwaya na ririda hindi yao ri mahuthagira nyota na nguniko na magatua mahuti magatinangia mugage nicio nyeni. Thikũ ici tumaguragira supermarket, tuguraga ithuĩ ndoro tuguraga ya supermarket plasticine githe tiguo nio wona magitinangia makiruga. Tuiritu tu hindi ya turariria Dolly ici ri Wigua kamwekero we nwaria muno thiu gakome na ni Dolly irerwo uguo. You know, na wewe nwaririe muno. That talking, that interaction, that hugging, uguo mahagaga teddy bears. Unatumia ru mesiragia uguo mahagaga teddy bears. Ati niguo makahagwo ni ithe wa andu mahikania. Woi. We wahagaga teddy bear na kiahagaga ki mucinga na mubira na muithikiri. Nikio wonaga rimwe men are very rough because even the games they play are what? Very rough. So this interaction with their toys makes women soft, tender and nurturing. Na nikio wonaga mawira ta walimu na nursing na udagitari, atumia ni mahotanaga naguo muno because the nurturing aspect is in them. Na oria marakura ri impact gakinya ifidi iria twirораgira. Athuri meroragira ifidi ciena haro, kurathana na wrestling, na mendete muno bro haria kimundu giki kiraratha andu othe, kiraratha etagwo starring. Wigua athuri makiuga ni ucio. Athuri ni mendete uhoro muno wa football. Ro maigo makiuga uhoro wa football ati turamahurire we mwinao, you know. Ati ni turagurire muthaki we mwinao, you know, that significance. Utikaga he muthuri umwe muyang ta bro wainukire gwake hwaine, ainuka ari na stress muno, akinya nyumba mutumia wake akirigwo niki guthire na niguo tuguchataga muthenya. I mean we were okay, no ruo kadaririe athie torore ona hatiri undu kwenda okirari okirire ageikarira uriri kuma hwae kinya rucini rwa muthi okira ugire atiriri ndiretikia ati Arsenal ni rahorirwo ni Everton, you know. Stress iragiragia kinyariria mutumia wake, iratomaga kinya mutumia wake arore thimu arigwo kana he undu ndimwirire wa murakaria tondu we were okay. Those things murere witu arumeri ututumaga we become wired to significance. Na maundu maria matumaga tuigwe twi significant ni riri mawira maitu, mbeca citu, atumia itu, ciana citu. Kugukorwo wina wira mwega, wina mbeca, wina mutumia mwega utarakugia, you know, mutumia utarakurugira safaci nyomu gukira maica maku, you know, you are likely going to be an okay person. No agikorwo wira ndurathie wega, like during COVID, so many men became depressed because the things iria itumaga matuike me significant, wira, mbeca, relationships, ni ciatuikire ki affected. Na nikio ndiruga atiriri, we have to be very careful as men. Tondu twerirwo mwanaume ni kujikaza, so tunajikaza hata pale ambapo hatufai kufanya nini? Kujikaza. Ugakwirwo ni mutumia waku na no ureyumia. When you lose a wife, the only genuine thing to do is do what? Mourn, cry. Wira ugathira ndurenda kwaria. Ugafutwo wira ndukwaria. Ni mwaiguire story ya muthuri wafutirwo wira na nderire mutumia wake. O rucini arokaga wira agathie agapaki ngari
harĩa arutaga wĩra akagũra ngathĩti agaikara ngari-inĩ agacoka akainũka mwaka mũgima gũtirĩ mũndũ wamenyire atĩ mũthuri ũyũ ndathiaga wĩra kwamenyekire athiĩte agakorwo akuĩrĩire ngari-inĩ ndina koguo mũrerere wa atumia nĩ ũmateithagia tondũ monirio nĩ wega kwĩyaria magĩcoka makĩgũrĩrwo ndori rĩu magaciaragĩria nĩkĩo wonaga atumia athuri makĩona mũbira atumia makoragwo me attracted to watching programs ciĩna relationships thĩinĩ wao Inoro ũgakora cũcũ ngwambia atĩa nyina na mwarĩ na mũirĩtu wa mwarĩ marĩ atatũ maikarĩte hau makĩrorera Inoro kukumbagia ucio mũkũrũ nĩ worera yangi atĩrĩrĩ atĩ tiga wone gakĩhikio na magatheka magakena nĩ mendete kuona ibindi ici ciĩtagwo Mexican soaps ona hĩndĩ ya ithurano he atumia ndonaga makĩnegena atĩ rĩu tũcokerie soap operas citũ nĩ mũtũreheire ũhoro wa ithurano mũno na movie icio cia Mexico rĩ githĩ mũtikĩũĩ o movie ikoragwo na kĩmwanake gĩthaka mũno gĩtagwo Alejandro na kairĩtu kangĩ gathaka mũno getagwo Camila na atumia nĩ mendete mũno ũhoro ũcio wa relationships ona nĩendaga kwĩra mũthuri wake tarore ũrĩa Camila aratiritwo wega nĩ Alejandro wonaga Alejandro nĩoya Camila amũthiũrũrũkia ũguo na atumia meroragĩra na machungu tondũ baba njoro wake ndarĩ amuoya akamũthiũrũrũkia ona rĩmwe no nĩ tondũ baba njoro rĩ ngima yumaga kĩ baba njoro ndarĩ ona ithe agĩka atĩa agĩthiũrũrũkia nyina koguo sister wĩrorangĩre na ndũgakĩigue kĩ ngoro ĩna thĩna baba njoro akwendete ũrĩa onirio atumia mendaga kĩ kwendwo he mwerire mũtumia wake ũmenyage nĩ ngwendete na kwagarũrũka no ũkamenya ona ti ngakwĩra so ndirĩtinda ngĩkũririkania nĩ njĩkĩte atĩa ngwendete nĩ tondũ wa mũrerere ũyũ gũtuĩkaga atĩ atumia kũngĩgatuka study yekirwo Harvard yugaga atĩ kũngĩgatuka mũtumia ta ya gũkũ mwĩmuto aya tondũ nĩ no mwaya atĩ kũngĩgatuka akoragwo arĩtie ciugo 25,000 na ciarega gũthira akarĩkia na rwĩmbo na akorwo nĩ mũkũhĩtanĩtie rwĩmbo rũu nĩ rwaku ũkaigua waingĩra kũinĩra atĩ ingĩgaciara mwana ahane tawe ndamuhinya maitho anjehererie kĩgio kana okorwo nĩ wa kwaya akanjia kuga atĩ aingĩ mugaga nĩ agima na oti agima no nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ atumia matiombĩtwo marĩ a gũkuania na ũngĩkona mũtumia ũrakuania maũndũ na kũiga maũndũ ngoro hena kaũndũ atumia mathiĩ ngwatanĩro cia Wednesday matongoretio nĩ Grace Higa mambaga kwaria ũhoro witũ athuri ũrĩa tũramagia makaria arabu he ũndũ mathekaga magatheka makang'aũka na tũtĩ rĩu magacoka rĩu makaina makaina makahoya mũndũ ũyũ ageka atĩa akeitũrũra ona mũkwĩtanĩtie woka hwainĩ karigagwo karĩkie mũtumia ũyũ what happened because they were taught it's okay to talk it's okay to express yourself tondũ mũtumia mũriganĩtie atĩ gwagĩtuĩka nĩ 25,000 twaragia na rĩu irorete mũgwanja nĩ thaa mũgwanja ndagĩka 15 tamũrie kuma rũcinĩ kinya rĩu rĩ ũrona ta warĩtie cigana tamũrie ũrona ta warĩtie cigana mũndũ ninĩte ciake koguo ndatakwa thĩinĩ wa Mwathani it is that serious that we are not living abundant lives tutiraikara mĩtũrĩre
ina umithio muno tondu ni tukuanitie maundu maingi muno. Muthuri waga kwiiturura wige mirigo thi ni ugukorwo na stress muno, na stress ino kwahota gukorwo ni gukweheria, na ndwagirirwo guthie hindi yaku itari nginyu ni undu wa stress. Hindi iyo ngidoka ni ngamuonia mbica, very disturbing photos of people who have opted kweyeheria na kwiruta muoyo ni undu wa too much stress. Warora mtandao news, tanu ni muronire kimwana gia principal wa shukuru etagwo Migingo kiracinire nyina, a whole principal kiramuraga. Umuthi njukiririe ndona he muthuri uragire family yake aracoka aranyua dawa. The other day there was a case of this gentleman, mwanake munini muno wa miaka 32, marahitania na mutumia, araheneria mutumia, maracemania ngari-ini, mutumia na kairitu gake ka miaka 2 aingira ngari arona muthuri wake he kindu aruta kihana kahiu, mutumia arecomora, muthuri arecineire ngari-ini na kairitu gake ka miaka 2 kahonokio gatwarwo thibitari gatinahona karakua. So the gentleman died and the child died, an innocent child dying. It's very sad. Cases cia depression ni thiete iguru muno, micii karitoha. Ukonaga muthuri ndarehoka mutumia, he case irariho mutumia wake ndarutaga wira, aikaraga mucii, akianjia suspect mutumia wake ni marathie na mundu ungi. Riu o muthenya muhuragira thimu akamuria wi mucii, to muthuri ndaretikia, atwikire paranoid. Ahura thimu akoria mutumia wi mucii, ati okorwo wi mucii ri ati akia blender na wigethi blender ethiaga matunda, akia blender na wigethi muhau jigwe. Mutumia tondu akiri wa kanitha na ni wa kwaya no gwekaga, no ru muthenya umwe agithia taugite ni athie, muthuri oka mucii agikora kana ni kahike mucii, agikoria mamu wanyu kayeko, mami ni athire mutiuga na agithie ri akuire blender athie nayo. Una oko ni gukiondororo cio muriganitie kimondo kiria okire nakio, tokorwo kwi magi okire nacio guku. Tukurora bagi hari andu makiuma kana gukarituha, ukona thuri ni mararituhirwo muno ni muturire, they are very stressed. Studies irekirwo irauga ati a normal father who lives and works in Nairobi na area cia Nairobi, kuratuika ati we are only spending 7 minutes on average with our children. Ati muthuri wina ciana ciake ati arahuthira tu ndagika 7 o muthenya ku interact na ciana ciake. Tareke nguria ndina ciana 3, ndagika ici 7 ri ni njiganu kuruta ciana ciakwa njira ya Ngai, njira ya mutharaba, and considering that most of the schools iria mathiaga ni cikoragwo ci secular. Ugoka mucii wi murituhira wina stress, ciana cia kurora irigago whether this is my father or an accident waiting to happen. Nake ndimwire athuri twaga kwimenyerera, and especially athuri ya nyinyi, okorwo wina ciana na mutumia, no noguo bro ahagi mutumia wake, bring your wife close to you. Arume tukoragwo na disadvantage imwe. What we do, we give the seed, our women incubate the seed, and then they give us children, isn't it? Wathie ndonyo ya wagigi, wagura managu na thifiniji, na wathithia mutu ta muthuri uria wi haria, woka wana mutumia waku acikoroga igatuika ki irio. Now let me tell you something.
atumia aitũ rĩ makua ciana citũ nda ciao rĩ, ciana cikaraga nda mĩeri ĩigana? 9. Ciana ciaciarwo rĩ cionga rĩ ciongaga mĩaka ĩigana? 2. Kinya ihĩ nĩ ciongaga kinya mĩaka akuĩ mĩaka 3 kana 2.5. nĩ kĩrateng'era na kũu gĩgoka gĩkĩra mamu ikara thĩ ndĩrenda kuonga, gĩkonga kĩrũgamĩte gĩgacoka gĩgathiĩ. Now this is the thing. Aikara nda ya mũtumia waku mĩeri 9, acoka onga mĩaka ta 2.5, ĩyo nĩ mĩaka ĩigana yohanĩtio ĩ hamwe? Close to 3-4 years. Nĩ ma bond na mwana waku. We wĩha? Ũrĩ o gũkũ na hĩndĩ ĩyo mũthee ũrathiĩ wĩra, ũkaruta wĩra Nairobi, na nĩ tondũ wa kwĩyũmia ona ranji ndũngĩrĩa kwa sababu mwanaume ni ugacoka we ũtarĩte, ũkaingĩra supermarket ũkĩinũka ũkamagũrĩra apples na yogurt na ndũrĩte, ũkarehera andũ matinda makĩrĩa kĩ, na nĩ wĩkĩte shopping ya mweri mũgima brother, na ona apple ndũngĩgũra nĩ ũrĩa ĩna goro ũrĩe we. Covid yoka nĩ gũgũtigia, homa yoka nĩ gũgũtigia, na wakorora ũthiaga ũkagũra mara moja, no ciana ciaku ciarwara citeng'eragia kĩ? Let me tell you, Gertrude kwanza bona tokorwo nĩ ũmoire medical cover. So bonding iyo ya ciana na manyina rĩ, ũngĩaga kwĩiguithania na ciana ciaku we wĩ mũthuri, hĩndĩ ĩrĩa airĩtu aku magathiĩ mahike, na nũĩ nĩ mahikaga, kana mathiĩ majuu, mathiĩ Qatar, mathiĩ South Africa, wĩiguaga mahũrĩra mũtumia waku thimũ maragia ithaa igima, no we hakinya nĩwe ona nĩ AOB, hau reke ndĩmũgeithia, hello dad, nĩtũrĩ o kũhoro gathira. Christmas moka, tondũ stress ĩrĩa warĩ nayo nĩ waremirwo nĩ kwĩitũra, ciana ciaku nĩ ciagwĩtigĩrire, moka Christmas warden, nĩ tondũ wa ũrĩa meciragia, na ndũrĩ mũndũ mũũru, you're not a bad person, nĩ stress wĩ nayo ĩgatũmaga woneke ta wĩ mũndũ kĩ, tondũ stress ĩtũmaga woneke ta wĩ mũrakaru, stress ĩtũmaga ũrakarage hĩndĩ ciothe, stress ĩkwĩraga wahinga mũrango kahora ndũkũhingĩka, koguo geka atĩa? Stress ĩkwĩraga waria kahora ndũgwĩka atĩa? Tinda ũgĩshout. Stress ĩkwĩraga wathiĩ kahora kuma nyũmba ya metha gũthiĩ riko ndũgũkinya, koguo thiaga ta kũrahĩa na nĩ gwaku nyũmba na ndũrĩ na iratũ, ũkagũtha ũkara gaka kanini, ũkarakara makĩria. Ndũrĩ mũndũ mũũru, no stress ĩkũgarũraga ũkahana kĩ? Kĩrĩma. Wonaga mũtumia waku na ciana magĩtheka makeng'ora, no we ndũngĩka atĩa? Ndũngĩona mĩtheko, na marathekera gwaku na nĩwe wakire. Wakire nyũmba ĩna balcony, no ndũrĩ waikara hau balcony-inĩ kũnyua kahũa. Andũ arĩa maikaraga hau nĩ arĩa maroka gũbanga mathiko maku, we ona ndũrĩ wahaikara, nĩ ũrĩa stress ya gũtindĩkire. Wahandire mĩtĩ gwaku nja, ndũrĩ waikara rungu wa mũtĩ ũcio. Ta mũthuri ũngĩ niĩ wangenirie mũno, ahandire mĩtĩ gwake, na mũtĩ ũmwe wahandire nĩ mũkorobia, na we nĩ amenyire thiri warden, akĩiga stress thĩ. Rĩu every Saturday atindaga akĩũrũra kũu gwake gũthondeka mahũa, gũtua. Mũthenya ũmwe akĩĩra Ngai atĩrĩrĩ, Ngai anga ndũkoragwo wĩ serious, tondũ arĩrĩ ũngĩhota atĩa gũthondeka mũkorobia ũkorwo wĩ mũnene na ũciaraga gatunda kanini, na irenge rĩtinĩnahaga mũno no gĩciaraga gĩtunda kĩnene. Mũndũ ta ũcio rĩ ndarĩ na stress, kinya nĩ ararĩria Ngai wake, Ngai rĩa ngakĩenda kũmũthomithia, tondũ kwarĩ Januari na kwarĩte riũa rĩa mũgaa rĩ, Ngai agĩtũma akome rungu wa ikorobia. O ikorobia rĩu akoma rĩ agĩcũnga. Nĩ ũrĩa andũ arĩa macũngaga mathamĩtie kanua, you know. Rĩu agĩcũnga rĩ, na riũa nĩruo rĩarire rĩ, gakorobia kanini gatarĩ keru rĩ, niĩ ndiũĩ gũkĩgĩa na rũhuho, gakorobia wĩgwĩre, gakĩgwa
ngakĩmũgũtha haha thithi ng'a agĩũkĩra okĩra rĩ akĩra Ngai Ngai anga ũkoragwo na mũbango tondũ imagine korwo nĩ kĩrenge korwo nĩ kĩrenge kĩauma mũtĩ igũrũ kĩngũthe mũtwe ingĩrĩ Kenyatta ngĩkĩrwo kĩ maĩ mũthuri ndũrũrage gwaku nja nduoyage magũrũ ũkaigĩrĩra sturu-inĩ akĩrĩ gwaku ndũkiuga hau ha ciana atumia nĩkĩo wonaga kaingĩ rĩ ona no mahote kwanza ũngĩrega kũiguithania wega na mũtumia waku no ahote kinya kũmanipulate ciana ciaku na wonage nĩ amaikia kĩ mũhuko moka thigũkũ rĩ tondũ stress yatũmire monage ta wĩ mũndũ mũũru rĩ na moe nyina nĩwe ona warĩha bithi mũthe ugaga nĩ warĩha fees reke ciana ciaku igeka atĩa ikamenya nĩ warĩha Christmas moka airĩtu arĩa aku mahikire matigĩũkaga na tũbeca ũkona we mũthuri bro waherwo 1,000 nyũmba-inĩ ya metha andũ othe makĩonaga no mũtumia agucagio agatwarwo kũ akatwarwo riko airĩtu othe matigĩũkĩte arĩa mahikĩte matikĩonaga ũrĩa ithe amũstressire na no maragia to nĩ maragia akombwo 20,000 30,000 25 ikagũthwo haha na tondũ hĩndĩ ĩyo warĩ na stress nĩ wamũgiire mũno rĩ na atumia matiriganagĩrwo mahana tũtiro tũrĩa twa tene twĩtagwo wall unit wonaga nĩ akũgucĩria kadro ũguo agagũthomera mathitanga mothe ũrĩa wamwĩkire 1,000 ĩyo onire ũkĩneo bro no ekũmĩkinyĩra atumia kwaya kana kwaya ya decide gũkĩra gwaku ranji Sunday tondũ no makiuge nĩ megũka gũcera kaigua mũtumia waku akwĩra bro gũtirĩ na cukari tondũ renda thoni rĩ 1,000 ĩrĩa watigĩirwo kana na ciake 30 ciha ũkwa gũkua nĩkĩ brother ũkwa gũkua nĩkĩ warden athuri aya young mena atumia bring your wife and children close to you athuri aya akũrũ Ngai ahete mĩaka mĩingĩ geria onawe ona atumia wĩiguithanie na ciana ciaku okorwo he mũirĩtu ũhikĩte gwaku mam wona atarĩ na mĩtugo ta ya ciana ciaku menyaga tiwe wamũrerire arereirwo kĩ kũndũ kũngĩ accept her for who she is no mwaragĩrie wega na tondũ nĩ ũkũrire ũmenye no gũthiĩ ũnyitĩke nĩ mũrimũ na mũtumia ũyũ wa mwanake waku nĩwe ũgũteng'eria thibitarĩ na wathiĩ wahurũka tondũ no ũgakĩhurũka we no ũgacoka aheane ũhoro wa kũhurũka gwaku itũũra-inĩ ĩna akĩhoe thaburia cia kũruga cai wa kwambia kũharĩria macakaya maku ĩro ũcio mũriganĩtie wĩrute gũikarania na andũ imwana ici wonaga gũkũ ici cia boda boda wĩrute gũikarania nao teach yourself to live with people acio nĩo makenja harĩa ũkahurũka ũkamaragĩria wega ũkameraga mũkĩenja rĩakwa mũtikanarikia mũno you know ito no ũgagĩthiĩ treat people well oko mũtumia wĩ haha mũthuri waku nĩ agũtigire rĩ accept atĩ ihinda rĩaku rĩa gũikarania na brother nĩ rĩekire atĩa nĩ rĩathirire wĩre Ngai agũteithie kũiga kĩũndũ kĩu thĩ express etha mũtumia mũrata waku mũgaikara thĩ mũgeka atĩa mũkaranagĩria athuri arĩa me haha marutirwo atĩ matingĩhota kwaria you can't express gũtuĩkaga a person who is not accountable to anyone is a danger to himself etha mũndũ ũrĩraga maũndũ marĩa mareka atĩa marakũgia the young men who are here watũma fair yarĩyo brother wĩyũmie waregwo rĩ ĩtĩkĩra nĩ weka atĩa there are some things you cannot force ĩtĩkĩra thiĩ warie na mũndũ kĩũndũ kĩu gĩgwĩke atĩa kweherere eka mwana kararutagĩra wĩra gĩtagwo Gideon ndakarĩhaga 500 hĩndĩ ĩyo I think last year but one
Riu Gideon akĩnjĩra nĩ agĩa na girlfriend na akĩnjĩra Sunday nĩ ekũmũtwara nja na akĩmwĩra na mũbango wa kũmũgũrĩra mahũa. Kiuga nake nĩ magerire, athiĩ akĩgũra mahũa agĩtwara mũirĩtu nja. Monday oka wĩra rĩ, ahanaga stress. Ngĩmũria Gidi kũrathiire atĩa, akĩnjĩra airĩtu a thikũ ici ndi ũrĩa mahana, tondũ niĩ ndĩramũtwarire nja, ndiramũhe mahũa, arandora aranjĩra atĩrĩrĩ ati boss, mwanaume ni pesa, maua pelekea nyuki. Aciarĩra meha mena irĩtu, ciana cia irĩtu. Wona mũirĩtu waku nĩ acenjia mwĩhumbĩre na ndarĩ na wĩra, wona oka na kĩratũ kĩa mũthece na ndarekĩrĩte, wona mwĩhumbĩre nĩ wathiĩ ta ũracenjia, wona nĩ ararĩa bigiji mũno na gĩtũngũrũ gĩa thaumu, wona maitho nĩ mathiĩ kũhana ta maratuĩka matune, be very very careful. Be very very careful. No ũragie ciũria, to kũreherwo cukari na mũtu ũkarĩa. To kũrehe mũndũ ũreka atĩa? A financier. Na ti arũme aingĩ mangĩkũhe kĩndũ gĩa bure. One day he will demand. So be very careful. Geragiria kwarĩria mwanake waku ukamũragia what is going on. Are you okay? Because we are losing our sons, we are losing our girls, we are losing ourselves. John 10:10. Shaitani ndokaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkĩ. Okaga gwĩka atĩa? Kũiya, kũnũha. Coka geka atĩa? Let us not give the devil a chance. Reke twimenye na tuige maũndũ mau thĩ. Okorwo wĩna mũthuri mwende, mwĩrage nũĩ we, arũme nĩ mendete mũno kũmacanjwo igo. Kamwĩraga we ni wa maana sana. Nĩngenagio mũno bro nĩ ũrĩhagĩra ciana citũ school fees. Ukamwĩraga we kwanza vile ulikuwa unacheza campaign, we ni wa maana sana. We kwanza wena mbũthĩ nyingĩ mũno cia kũmwĩra hwainĩ. Ti mwĩre speech yo yaku yuma njega gũkĩra ya Ruto. You know, appreciate. Nawe wakĩheo irio njega mũthuri, ndũkĩrage mũtumia waku nĩ weka atĩa? Waruga wega. Rũnũ stress, andũ mena stress. Nĩ mu stressanaga na he kapu ĩmwe mũthuri ainũkire tondũ arĩ na maũndũ make, aheo irio arĩa, akĩra mũtumia wake irio ici nĩ ndũrũ mũno. Mũtumia wake handũ ha ũgĩ-rĩ, akĩrũgia kanua akiuga ti ndũrũ, ona ciana ici nĩ ikũrĩte. Ũkorwo wĩna ma stress maku coka na kũuma. Mũthuri akiuga nĩ ndũrũ. Rĩu wĩna stress mũkararanagia kinya tũmaũndũ very petty. Tumia akiuga ti ndũrũ. Ndauga nĩ ndũrũ, mũkauga ti ndũrũ. Nĩ ndũrũ. Ndanĩrĩra mũkanĩrĩra. Nĩ ndũrũ. Nĩ ndũrũ. Anga no mũkayakaiye mũndũ. Ndakwĩra nĩ ndũrũ. Makĩreha na igũrũ. Athuri nĩ matiendaga kũirwo, akĩona ta arairwo. Mareha na igũrũ mũno-rĩ, mũthuri akĩgũtha mũtumia rũhĩ, akĩmwĩra nĩ ndũrũ nokire. Na rĩu atumia makiugaga atĩa? What a man can do. Koguo agũthwo kobi, akĩigĩrĩra mũthengu ndianda, akĩmwĩra ti ndũrũ na ndigũkira. Agĩcoka akĩmwĩra gũkũ gũtirĩ hĩndĩ gũgũikara rũme kĩ? Ũmwe no mũhaka eke atĩa? Ndakĩrakarire, ndakĩrĩ haha, nĩ arerĩrĩka. Arakara-rĩ, mũthuri akĩmwĩra ũmwe no mũhaka athiĩ na ũrĩa ũgũthiĩ no. Mũtumia akiuga ona gwitũ tikũingatwo ndaingatĩtwo. Akĩhũra ngos, akĩingĩra bedroom, agĩikia nguo igĩrĩ handbag, kiumĩria. Ũndũ ũrĩa warĩ funny nĩ atĩrĩrĩ, nĩ metĩtwo ũhiki, matanahĩtania-rĩ, he couple ya neighborhood mahikanagia makĩmetĩra ũhiki. Rĩu nĩ magĩtigana nĩ mahĩtania,
mahora wiki matire mararaniria we mugikara muno na muthuri waku mutekwaraniria ri githi atire handu mukinya mukamisana na roho agakwira atiriri mwandikire message ni sorry no nayo gatu atiriri hindi yo ngini ndekite atia roho wa ndumo gakwira tigana riu ni makinyite hau anyway uhiki ugikinya make decide matikuhuranira thimo atumia to ni mendete uhiki ri mutumia niyo wakinyire mbere muthuri agioka macemania ri tondu muthuri ni akionaga mutumia ikarite haria kona haria Grace Ngai ikarite ri muthuri tondu umite Nyeri ri akirora mutumia akimuria by the way kwa nini tuliashana mutumia akimwira we gwiciria ogioka hindi yo wari na stress tondu ndakwirire ti nduru okiuga ni nduru muthuri akiuga irio icio ciari nduru mutumia akiuga citiari nduru ndakwira ciari nduru uga citiari nduru ciari nduru makinegenania ringi makirehana iguru riri ringi muthuri akigutha mutumia wake na kiti gia plastic uhiki-ini wene tereke ndimuria Cristiano what do you call that atumia choose your battles wisely era mutumia ucio muriganiti atiriri not all battles are worth fighting choose your battles wisely no mwire atiriri if you spend every time fighting every battle, you will not have the energy to win the important fights in your life. Are we together? Acio angi ni mari asapa ni mahona ni gwatuka na maundu ma mokaga andu mahona stress bea ikihituka muthuri na mutumia bea ikihituka muthuri akiuga ni bea tukiga akiuga aca ni ngara ndauga ni bea muge ni ngara ni bea ndanirira mwanirire ni bea ndirakura ni bea nokire tukiga ndugukira duka ni bea ri kani ngara ri ya muteithia naki. Brothers and sisters in the Lord, I want us to decide reke tuamue atiriri kuma umuthi we live lives of abundance. Githĩ tiguo? We muthuri mukuru we na miaka 67 Ngai ni akuhete tiga kwigia ati tondu andu ni maraka nyumba cia mahiga cina tairo we kauka nyumba Ngai akuhete ri ikarako ugure tu cardboard uthondeke wega na gati kega ga sofa wire kimwana gyaku gikurehere arafu ugure gikondoro kiega ugakoma gatakingi na tubesa turia twinini twi bengi-ri ndukegi ati gutinda ukihuthira muno tumanaga thoko ya Wangigi tutunda twa apple tumacungwa ni tuo twi season wahota ka blend ukanyuaga wikare hau weterere mwathani mutumia the same ugura gikondoro kiega na nduvi tiga gukomaga ukirage ugituragwo niki ni mugongo na hiwe na mbeca wigite na ndungihota kwigurira gikondoro kiega. Treat yourself well. Are we together? Na ithuĩ andũ anyinyi rĩ twiguithanie na andũ aitũ na ciana citũ na family citũ atumia aitũ na athuri aitũ aria twehereirwo ni andũ aitũ rĩ please let us accept and move on. Our mothers who are here and you are single Ngai ni amwendete o ũguo mũrĩ kimundu kiu giokire gigutigĩra nda na gikiumĩrire tigana nakio you know move on with your life. Are we together? Ira Ngai akuhe grace ya kurera ciana icio. Thio na Obama ndakirerwo ni single mother na agituikire president wa mbere muiru kuri America. You can do anything if you put God first. Koguo Ngai aturathime tuikare miturire ya abundance na nigetha twakinya iguru twakiranaga we lived well. Mutungatiri tino ngirikia kwiragwo ati twathie iguru mundu agakorwo na kanyumba gake. Mukwenda kunjira tunyumba tu tutire twarika gutukaga atiriri tunyumba tu tikurika tutari turiku tunyumba ni turiku
no tondu Ngai ciana nyingĩ rĩ ũngĩimagine andũ arĩa me thĩ ĩno ya Ngai rĩ billions and billions. Tunyũmba tũu twakirwo tũkĩrĩka na sabi icio ciothe ikoragwo cikĩtio handũ kĩondo nĩ Ngai. Rĩu o mũthenya rĩ okĩraga agaikia guoko kĩondo-inĩ kĩu, gacabi karĩa anyita akwĩra brother come baby come home. Rĩu we weterere cabi yaku rĩrĩa ĩkanyitwo rĩ ikara wega. You only live once and that once is enough if you live well. If you grew up in places where there was no forgiveness, wĩrute kuohanĩra. If you grew up in homes where shouting was the order of the day, uga maũndũ mau megũthira naniĩ. I will not shout. I will not curse. Athuri, speak a blessing to your children. Atumia, speak a blessing to your children. Ũrĩa ũrehaga cukari na ũrĩa ũtarehaga othe nĩkĩ nĩ aku marathime. A blessing is not a blessing until it is spoken. David, to know you are a great man. Na onawe ũmenye andũ aya waga kwĩmenyerera no magũtware kũrĩa. Koguo ona ũkĩmatungatagĩra rĩ take care of your heart, take care of your soul. Are we together? Yeah. Tutikoragwo tũrĩ andũ ahũthũ. Tutiri andũ ahũthũ. We are not easy people. Mũndũ wothe ũrutĩte wĩra kanitha-inĩ, any person who is in church leadership, bro, kanitha na siasa ikoragwo ihana ũũ. It's the same, and you know that. The church elders, lay leaders, mwĩhokei Ngai tondũ Ngai nĩwe ũkamũteithia. And as you do that, take care of yourself, take care of your heart. Na mweka ũguo rĩ nĩtũgũikara mũtũrĩre mwega, family citũ nĩ ikwagĩra. Once we have a strong family, we have a strong church, and once we have a strong church, we have a strong country. Ngai amũrathime, nĩ ndamwenda mũno. Have a blessed Sunday. We want to apologize kwa sababu ukialika a speaker alafu mpatie 30 minutes, it is never enough. So hii kanisa inakuwa very challenging. Sometimes tunastukia tukiwa tumekuwa na a lot of activities. So I promise you next time tutakuwa patia more time, lakini whatever you have been able to give us ni kitu ambayo imeweza kutusaidia. Niliwaambia on Sunday ya kwamba 30 days ya September, the whole of September itakuwa outreach, na kwa hivyo kuna ile workshop ambayo tutatengeneza alafu tumuite mtakuja si ndio? Kwa hivyo tutatengeneza a very good workshop ambayo tutakuwa na very good time. Tutatengeneza dinner, kwa hivyo tutapanga all those logistics ndio tuweze kuwa na a very good time with him, na najua kwamba Mungu atatubariki. Nĩ harĩ maũndũ merĩ tũkũriganĩirwo kana niĩ ngũriganĩirwo mawanĩrĩra children's department kana arimũ a Sunday school maratũmenyithia mweri 3 ciana nĩ igacoka thaa 8 kana nĩ igoka thaa 9 gwakwa gwĩ Saturday thaa 9 mwana waku ũkamũhe rũtha oke nĩ mareruta nĩ tondũ wa mũthenya wao. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ nĩ maheirwo bahasha cia Thanksgiving, koguo mwana waku enayo na magacokia muthenya wa Sunday mweri 4. Thank you. Na sasa ninawapeana kwa mikono ya Mungu. Tunataka kukushukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wako Joseph anapoendelea kuhudumia watu wako. Umbariki na sisi ambayo tumesacrifice our time in this long blessed service. Tuahoya negetha uturathime na ututongorie na uwe pamoja nasi kwa wiki ambayo inaanza, ya kwamba Mungu hatutakufa kwa haraka, hatutakufa na stress, hatutakufa kwa sababu ya depression. Thank you Lord kwa sababu ya ile message ambayo imehubiriwa. We pray God Almighty ya kwamba iweze kuwa chemchemi na iweze kuwa mti ulio na matunda ambayo itatusaidia kuweza kuishi. Na leo uhoreri wa Ngai uria utangamenyeka uria utarie uria ugerongoro shanywa na gwiciria gwanyu negetha muture mumenyete Ngai ona mumwendete ona muru wake Jesu Kristo mwathani witu, na kio kirathimo kia Ngai mwene hinya othe ithe na morio na roho mutheru kirogia na nyua na kirikana na nyue hindi ciothe tene na tene. Mwathani arikara na inyue muthie na wega na mutungatire Ngai tondu Ngai witu ni Ngai mwehokeku. Tupatiwe wimbo ya kumaliza service alafu tubarikiwe. Hallelujah. Thanks. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.